Guthie nawe maundu ni maya Mary to nidagia na anga asa mami tuthi nawe tuguthie nawe asa tutingethi nawe either tucoke kana tuthie nawe maundu ucagura kwenda mami tondu uraiga ati tuthi nawe ri twagithi nawe ri kwi hingo tugukiaria maundu maitu ma thiri wiho ni tugicoke riu urenda tucoke muci ni tucoke ndigukurekereria arafu ni tuthie muci arafu riu twacoka muci tuthie ukandeithie wira no nduguthie na ku riu mami wira uri kuningi kaba uthie ugakome ronda guku nduguthie gukomana ni thaa ici muthenya ona haria mami hiwe tondu ni urahaire karugano na ndirakwariria ndirakwira wikinye mwana wakwa no ti ucio ureciria mami ndiakwiria ndingikuguithia ona hanini mathaa ni guthira marathira karo ni tuhunduke maundu macio mathiri ri ni mandigithia muno mathiri niki airitu eri aca ni airitu eri tungikiaria Joshua mwega ego muno wa gitu utie na uru ko tukai ya dai ko kamuthi da wira andu ari matigeirwo indo nyinge muno riu ngwambite guthi kurora kuu mugunda njoke nju ndauga huruke haha ona niwe kaega muno ni gucemania nawe nie nyuma na haha itukite ndaiga ndigukuhituka ngugeithie gikuragia atiriri andu mahana atia muci andu acio matire na uru na niwe kaega muno ni kungora haha tondu mucene uria we naguo itura riri ni munene muno nie munene aca nie ndingimacambia akiria aratakwa umacambitie guku itwa turacemania nawe na hari uranjira ndige wira kundu kuu aca we nie ndiri na uru acio ni aratakwa biu na ni andu wega wa gicuhi ni kurogwo rogetwo urathiite kwa karo ugathi kwa gaceru ukamahendeto cia kumathukia kiongo na iguo turaikaraga wega aca no anga maruite ndinauga ni maruite no mucene uria we naguo umathukitie ciongothe we ri uramatetera niki tikumatetera ndamatetera indu tutiracemanitie nawe na haha uranjira ndige wira nyume kundu kuu ugacoka ugathi ukamanyita ukamuhe uyu ukamuhe ndeto ici uyu ukamuhe ndeto ici ukamathukia ciongo biu na mucene ni kurogwo arogirwo mutumia uyu aca ndi na uru nao na ni aratakwa biu na ndimendete na ndingimathukanie ndingienda mahe acha ndirakuonete uri mutumia mwega biu no mucene uri hunjiti itura riri ni munene muno aca ndi na uru tigana mucene ni thiri iriku icikara icio mami tie utinda ukienda kumenya ni thiri iriku ni gugicoka ugucoka mami ndingicoka ni ugucoka karo aca ndingicoka ndi yakwa ni thiri cia andu eri tu maundu ma mwathi kwaririria either muko muraria ndeto cia rume mami kana airitu ni muthukite muno thiku ici guko kwina tu maundu tungi murathie hau kwihingira aca hatire tu maundu turehithira ona ukuragiria tucoke nawe ri hau ni hari uhoro na ndakwira ukaro wende kana uikare ni turacoka muci aca tutiracoka muci tondu ndeto eno ndirarigwo murathi kwaririria muri airitu ri either muhurire thimu indu ina thimu muhurire tucemanie nake muci muhurire tucokanie ithuothe ni ngumuhurira twaingira nyumba tondu ni ndarigwo muno karo ni ndirabatara gukurora ta iria ririko niguo nuraririkana maundu maria ndirakwirire na ndiramaigua mothe mami ni wi gutu ndi nakuo ni uraiguire karo ndagwita maigana karo Mary ni ngwenda muturire waku wagirire ma no nginya njendi biu na ndingikuiguithia ona hanini na mucenene ko uyu wonaga ri na mbururu ici ri cia ndathi kuona ng'ania ndathi hana ri nicio ithukagia mundu aca mami hatire guthukia rathuki ndi yakwa ri murata aca ni tucoke murata wa giti kia mbere ni tucoke ni sawa ni tugicoke ango ina bata nake ri riu ona wone watuma riu nginya ndigwo ni atia tondu riu ona uranjira ro mucene na ni ona ndiaragia itho agacerwo agikua ri ni gutiga gutigeire muci ucio kana urenda kuhika muci ucio kana akuirio tawarage muci ucio na mucene no amenya waceru ni akuire riu ona ku ndagithi kuhika ku
Acha tiga mucene ta acio ni atumia aratakwa ona agikua atutigite o turi ondu woguo tigana mucene fiu tigana mucene no reke muci ucio urugami uri urarugamite itho agacerwa riho gutirakora mutumia guka na mucene kundu kuu no werire itho agacerwa kuo no mucene ukahunjia itura riri othe uhunjia itura riri othe nani ni unjirite ndige kundu kuriku ukuruta wira ku ni ngutunywo na ndie ndatunywo na muthenya ona ru gugitunywo ona ndigutunywo ni utunywo we nwe mucene ona ndaiguire magiguciririra uria megukutunya mbeca ndakora mutumia oni ndingikuigwo na hanini tundu ni ngutwiritie na ngakumenya wewe mucene ona nderagwo ni wa gaceru ati anyi ati ni uthite uthukitie wira biu riu no igwa mucene uria ndiragukania no urandehera na no ndiragukania mucene niguo maranjirire riu nyingi icio aruta ku mutumia uyu nyaku wagicuhe ndaguthaitha utigane na mucene biu no utigane na muci uriku muci ucio ndaguthaitha ku tito uri araigitwo wega ati uraigwo maguta ucenjetie riu no igwa mucene na no ndiragukania mucene tigana na mucene mutumia uyu nduriho reke turuti uria turaruta itho agacerwo wira wega noguo turaruta kinya umuthi uyu ngurie wira ucio ri makuriha mbeca cigana aya wagicohe ni kwega biu gutire na uru uru ndukwendwo niguo ni na ni nyuma muci uyu ni kuhunduka uguo ai no kuo ngukinyaga wathie guku ni kaunyumaga thutha kuria ndirathie nawe turani na kiriko na mutumia ucio tuonane umuthi ni ingiakirigwo ni iriku ningi watwara guku aca na riu ri ukuragia oro wa igai ri mukinyetie ha ni tutiri undu turi turambiriria maundu macio mutioi aca na turai na wakiri na aranjira ona maundu mau ni mwaracururika wakiri uriku wakiri munene murata wakwa muno anjira maundu mau ni mwaratwarithia na mbere woro wa igai woro wa indo ciothe riu ungikorwo toi atia na wakaro no eke maundu macio na ndanjire ona niguo ndarigwo no korwo no atwarithi na mbere utekumenyithio aca na kwira nginya migunda iria yothe ri yothe ikiri hau na nginya onoro aguthitanga giku ciothe ri akiri o wakaro wikite uguo niwe ukiri na maundu macio no ndangika ndu atanjirite tindo bauwe bandu baku niĩ nĩ ndamaka nĩ ndagia nanga tondu maundu mothe matwaritwo makandikithio riu wakiri niwe wina maundu mau mothe riu umenye we ukirie guikio nja na hana gaceru waku aca wakaro ndangitikira kunjika uguo na kwira we niguo ekite wakiri ucio ndangihenia ndangihenia no rutite na ni muhakiri mwega muno na murata wakwa na araheire oro wothe nginya guthitanga gikuo ciothe nginya oro wa igai maundu mothe riu wakwimenyerera ukorwo utari ona ki ni ndagia na nganja tondu wakaro ndangika maundu macio mothe nage kunjira ni haku wakaro na kinjirite we nuguo nambiririe guthondeka maundu mau tene ona wakiria icoka kunjira reke ndige kuga undu reke ndige gutua undu tondu maniri yumbura akiange ukambigua gimwe aya ibandu ba sawa aya Karoi, itumia gwita haha hena kundira toranirie kariku kau na kaundu kau karoi karauma mwena wa mucii mwena wa mucii hihi ni undu uriku ucio undu ucio ni nyonete mamu na mamu wanyu ri
hena kaundu marathie makaga kuiguana. Kaundu kariko kau? Na kaundu kau karoi ni njikarite thiku nyingi na uria tuikaraga na mamu ucio na mamu wanyu ri rici ni gucenjetie. Ugacenjia? Turiu ngirora mamu witu ri na mamu wanyu ri thiku hena kaundu marathie na mataraiguithania. Kuiguithania. Ona nianga ndinyonete undu ucio. Tariu ngirora mamu witu ri he muthenya arokite hau hanyu. Arafu oka na hau hanyu ri onandirira kwariria na mamu wanyu itwe niki kirathie na mbere Karo. Ona reke ngigikwire ino amenya ona mamu wanyu kwanza okire akiheo nguku akirega. Ndino akigua Karo ku mucii ri hena kaundu katarathie wega na mbere na tungikorora uguo twikire gukae tutari sawa ri he kaundu ga guthuka. He undu hiyo githuka tondu gwiciria hi ni riri ndamenya ni muhahe wiho uria acokete gukaga kureha gwitu mucii. Ati muhahe? Wa gicuhi. He muhahe acokete kureha ona ndari na theinie kwanza. Ndari na theinie gwiciria ndamenye ndaigua. Wa gituhi uria umwe uria njui? Kwanza ucio acokete gukorwo na muhahe muingi uru muno piu kwanza. Ona gwiciria no utumite mucii kuhani uguo. Okaro Muiru nyujure. Ndiragwetha huko na ndirakuona. Kana haha nyujure ni handi. Sawa reke njuke. Aya Muiru. Hari ki uratara? Nie ri. Ndenda guthima handu haha tondu ndirona no haimeru weyo. Nawe ungofie haria. Ndaigire ngokobie haria tondu nani ndikire na kanyamu gaga gatigarite handu hagiikare oguo ri. Niguo. Ndona twatheca kanyumba ha nituguteithika. Gatire ikara oguo. Gatigũikara oguo. Nawe haria ri ithe ndona no urakienderea. Niguo. Riu twagikomera matu na no nituragitigirwo ri. Niguo tukwenda twarahuke. Tukwenda twarahuke Muiru. Ni ona gitumi kiria giatuma njuke ri. He tumahiga twi haha. Na ni na ni ngwirite Joshua ndacoka ndona atiriri nyambe ngurie kana wina wira natuo. Wakairia riu haha bangite ri no ambe oe tuu uhuthagire haria ukwendaga nigetha nani ndebanga twakiguranira ri ngithi na mbere. Ni riciria riega muno Muiru. Riu ni riciria riega biu ona ene ria gukenia. Ni ndakena. Tariu no ngirora ri he muthenya mamu wanyu ri erite mamu ati he ngo ciekirirwo rori ngima na miti iyo ni ndarite gutemithia miti 10. Niguo koguo mutumia ucio niwe werire mamu wanyu ati he rori hatuka na ngo. Ucio niwe to gutingikoo ni mundu ungi. Ucio niwe umwirite. Tariu Karo witu niwe wita sister yako. Tariu tungikara oguo tuikare oguo ati ni tumenane nawe umehe kaundu kangithuka. He undu ungithuka muno makiria. Mitungebi kuyanira banga ntwaharagania mucii witu. Na kuringana na uria baba witu atutigire ri tutikienda kuharagania mucii ona hanini. Nyo ndingitikira Karo. Ndingitikira ona hanini undu ucio. Kuria tugwika Karo hani tuko turi ugi tungia kuhiga haha ni tukurira na tukurira we urire na ni njiki atia ndire na ni ndire na metukurira hamwe nginya na aciari aitu. Karo koguo ni uria ngwenda ri he undu tugubanga thini wa mutumia ucio ri he undu tubati tumenye uria tugwika nigetha mutumia ucio tumurugamie thini wa mucii uriku wa mucii witu tondu enderea guka kuria mucii ri aroka koya muhahe wa mamu witu na akawa muhahe wa mamu nona akahurithania ndeto biu. Karo akahurithania ndeto biu kuni tumenye uria tukuhuthira ugi mamu wa mucio mutumia either akorwo ndaroka mucii kana makorwo arathire naku na naku. Karo undu ucio tutikureka okage mucii ona hanini. Tondu hena kaundu na ndiraiguite ka mugunda. Ka mugunda na kwanja undu ungireke gigikuire icio ni njui mutiui. Mami witu ri ndakigairwo kamugunda ni baba wao. Ni ndakena muno ni ngwatanire weyo. Ndakura tureke tunyitanagio guo. Niguo. Tutikanarekanie. Wona ngika kaundu ri agukenia nawe ugeka. Na nie ngeka. Na nie ndakorwo gika kaundu kega ri ngagigukobia. Ukangobia. Nikio tweho twatigirwo haha. Akiriguo. Sawa. Nie ni ndakena
wona wona ndebanga nĩ ngũkwĩra ũreke tũnyitanage ũguo woi tũtikanarekanie nĩguo nĩgetha rĩu ona kaũndũ karĩa tũraharĩrĩria ta gaka ka mwako ta ũyũ tũgakoragwo tũgĩteithania nĩguo nĩ bundi ũrĩkũ ũragwakĩra bundi ũrĩa ũranjakĩra nĩ wĩho wakagĩra nyina wa Cirũ na harĩa kĩanda nyina wa Cirũ ũrĩkũ nyina wa Cirũ ũrĩa wĩ Ngurumo na ithe ndionire nĩ amwakĩire wega mũno nyũmba kau nĩ akire wega mũno wega biũ nĩwe ndĩrenda njakĩre niĩ ndĩrarĩ na bundi ũngĩ wana haha mũhuro wa kwambarĩ ya Kĩmondia haiya no nake ndĩronire bundi mwega mũno nĩ mwega biũ haiya gũkwa ngatwĩ na mabundi gũkũ mabundi mekuo nĩma no niĩ ndĩrona atĩrĩrĩ niĩ ngũhũthĩra ũcio wĩna harĩa haiya na nĩ ĩka inyanya ndaiguĩte mami agĩbanga nĩ egũkĩendia ndakĩendia akĩmũgaĩre mbia na ithuĩ tũgaire kwanza ũndũ wa mbere atũrĩhĩre ithuothe twĩ nawe cukuru tũrĩkie no kaũndũ kau Karo ũguo wanja nĩ tiguo mamu witũ erĩtwo nĩ mũtumia ũrĩa aiya kerĩtwo atĩa erĩtwo atĩrĩrĩ atĩ mamu wanyu mũgũnda ũcio naguo ndwarĩ wa guka wanyu ndwakĩrĩ wa guka nĩkĩ na warĩ wa guka gwatuĩkaga atĩrĩrĩ atĩ mũgũnda ũcio warĩ na mamu wanyu warĩ wa baba witũ no anga araiga ũrĩa wa Naivasha ũcio wa Naivasha akorwo ndaramenya rĩrĩ ũũ wa mami witũ aheirwo nĩ guka akorwo ndaramenyanie ngwĩciria hau mũtumia ũcio ena maũndũ maingĩ ona abangĩte nĩ njũĩ nginya thaa ici ũrĩa mũciĩ ũcio ũngĩka atĩa ũngĩthũka kana arabanga hihi kũharagania mũciĩ witũ nĩguo arenda Karo ti ũndũ ũngĩ enda ũharaganie nĩgetha tũcamina kũu bara agatũthekerera na hihi tũgwĩka atĩa Karo tũgwĩka atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ nĩthuĩ tũkũmũrũgamia atĩa tũgwĩka atĩrĩrĩ tũrĩthiĩ tũmwĩte na twĩte mamu witũ na twĩte mamu wanyu oke moke hau tũcirũrare mũtumia ũyũ twathaka nĩ agũtwĩka atĩa nĩ agũtũconorithia tondũ ũcio ona nĩguo ekwenda ũcio nĩguo akwenda akwenda nginya haro ndũkaige tarĩ itherũ ona no oke twambe tũmũhũre biũ hau nĩguo Karo na rĩu no twĩ handũ haha horu ona ũrĩa kũhana kaĩ tũngĩkorwo nginya ndoo cia mũcene no moke na matũhũrĩre haha no matũhũrĩre ũrĩa tũgwĩka ithuĩ tũgũthiĩ na kũu mũciĩ tũmenye ũrĩa tũgwĩka atĩa tũgwĩka nĩ Karo tondũ mũtumia ũcio nĩatũthũkĩirie mũciĩ biũ wega nĩ ngũgĩikara na ũcio wakwa nĩgetha ngĩone ũrĩa gũkĩruta wĩra wone ũrĩa gũkũrutĩra wĩra tondũ nĩ nyonangĩte tũmĩciakĩte na ndakĩte ũru kaba ũkĩrũmĩrĩre ũcio nĩguo rĩu maũndũ maikaire atĩa maũndũ ti moru tũtirĩga gũtereta mũno nawe nĩ matũtiĩrĩgĩte nĩ tũmĩhang'o kũingĩha nĩ mĩhang'o nĩ ingĩhĩte mũno no nĩ ngũcaria ihinda na rĩu twĩna tũmawĩra ũguo no ngũkĩrora kagombe ta kau no ũrora ũrĩa mũruti wa wĩra aragĩka nĩma mũruti ũyũ witũ wa wĩra nĩ aruta wĩra wega mũno aruta wĩra wega biũ na by the way Kandeo nĩ njũgĩ ndũkanairĩre karagita hunyũ haiya mwanake ũcio mataro ona nĩ ũrona ũguo ona nĩ wonete nyonete ũguo biũ Kandeo ĩna mataro mũno ona ndĩrakĩmwĩrĩte angorwo nĩ andũ aya nyumba 10 nĩ tũkuona Cibũ Karongo amũikie hau mũtarani nĩ tondũ cia anake aitũ nĩ mekũmũrũmĩrĩra tondũ nĩma anake arĩa meho thikũ ici nĩ marabatara mũndũ ta ũcio nĩgetha akamaikaria thĩ akamatara nĩguo nĩwakĩigua Karo nĩndakĩigua rĩu ũhoro wa cukuru watigire no wanjĩrie atĩ mamu wanyu nĩarabanga ũrĩa gũtũrĩhĩra mũkinyĩtie kũ story ĩyo tũkinyĩtie atĩ tota rĩu mami nĩarendirie twĩ mbia igũrũ kũu nginya ona cukuru nginya nĩ ndĩhe mami aranjĩrĩte atĩrĩrĩ rĩu ũmũthĩ nĩguo egwĩciria ũhoro wa gũtũrĩhĩra cukuru ũmũthĩ haiya koguo maũndũ magĩrĩte ũguo magĩrĩte kwagĩra tondũ ranjiguire akiuga atĩrĩrĩ ũmũthĩ nĩ egũtũgaĩra o mũndũ ciake nginya mamu wanyu hau nĩ hega mũno nĩ hega hagĩrĩte kwagĩra na tũrĩ o hau hena mũtumia ũyũ wa mũcene rĩu ũcio nĩkĩ nake rĩu niĩ akĩmboaga takĩrĩria kwanza nginya aroka mũciĩ rĩu niĩ mũtumia ũcio nĩ ndĩramwĩcirĩtie mũno na nginya ndĩramenya ũrĩa ngũka ngĩka hena mũcemanio mathiaga na ha rũgongo na mathiaga ũmũthĩ mathiaga ũmũthĩ mathiaga ũmũthĩ rĩu ũkwenda atĩa rĩu niĩ ngwĩka atĩrĩrĩ
nguthi ndimutegere na hau to ni ageraga bara eno agiuka oguo ri tucemani nake hau tucemani nake hau nawe ugucokoroka na mucie uthio urore kana mamu na mamu anyu meku mucie no umenyerere wega matikaume mucie na ndithi jamani na mutumia ucio menye uria ngwika tuke nake nginya guku mucie. The Messiah people of Israel are expecting is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign. The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long-awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people. Enjoy these inspiring stories of Jesus, a kingdom without frontier, only on Viusasa. Jumamothi ni atariki 13 mweri uyu hariria igoro cianyu na meciria mwamukire ndumiriri ya utheri wa uhoro wa ma kuhonoka ti undu muritu kuhonoka no gutiga gwika uru wanjie gwika wega. Ambassador Kim Kimwa True Assembly Ministry ni ndungata thuretwo na igatumwo ni Ngai na ikamurehera kiugo kia Ngai ya gutuma mucenjie migendere na kumuhariria guka gwa keri kwa muhonokia Jesu Kristo. Te wateithia andu aria matari no hoti maundu maria egwika mutureni waku na no wirorere nginya Biblia wone mundu ta witagwo Cornelius. Ni Jumamothi ya tariki 13 wa Dithemba mwaka uyu kwambiriria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rucini thiini wa Ino TV. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako ni rahisi. Bonyeza *811 *401#. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Ndaugire tutire aragia undu uyu ri ni njoe ona nitiete ndirenda gukwareria ugiajira na njira njega to nginya ujaririe uru vileko we yoyo riu haha tikiri we wa mwika riu ni atia no nginya we uma mukenu niguo wahinguka acha Tahura mbica winyiteire broti gicua-ini uyu niguo mweke waku wa kwigira na kia mwena wa gicua-ini thiini wa Ocean View Ridge Vipingo kuma kwa Optiven. Tuhurire thimu kuhitukira 0790 300 300. Joshua iko dohoro waku nie niki mucene ana ngithi acha ai mundu ni agithika mundu watiga mucene ni ndi na mucene ni ango no ukugeithia etukite ndi kwenda ngeithi ciaku mutumia uyu ai niki no mucene ni na mucene ni ango ukite ukugeithia atumia andigwo moragia ki etukite oguo atumia andigwo moragia ki ai ni andi na uru atumia cio ni aratakwa na ni andu twambanirie tene ru we na ndio niki kirakugia acha no mucene sasa na ngurie weri ranga ni ta wenda kairi tukaugeku karo angwa nangite oko inafata nake riu cio nacio waruta ku mutumia uyu kanya kohoro uguo nginya ugithie mahuti umwira karo tuthie tugatwe mahuti dai kwira we kanya kohoro mutumia uyu nduranjigua aca ni uhoro wa ma aca enguo nangite na nginya ndakugithia andu ngigeithika ndingigeithika mutumia wa mucene nie niki no kuhuritharia miciene ndihurithanĩtie
niä nde haratumia acio ona korwo nä kå hå ritha nä mangä hå rä te no nä aratakwo acia no må cene tigana må cene må tumia å yå tafadhali we nä å ranyonera tondå må tumia no gå tå thå kä ria må tå rä re må no na thå kä rie aciari itå na thä na må ingä na tå korwo tå na thä na må ingä thä inä wakä wa må ciä no må tumia å cio ti mwega ona hanini agä thå kä tie må ciä biå må tumia å cio ti mwega ona hanini athå kä tie biå ti mwega na rä u ngårie rä kana hihi tondå athå kagia må ciä marä ndå gå hihi na baba niä ndigwä ciria kaä marä ndå gå na baba tondå wa rä rä må tumia å cio rä okaga rä re baba atarä kuo na nä kä akä ingagä rä ra må ciä å guo basi kå rä a gwä kä te atä rä rä må tumia å cio ona ti wa gå kå nä gå kokä te gå kå no nä ikarä te mä aka mä ingä må no gå kå koguo hä ndä ä rä a okire gå kå ä arata mbere marä mamu itå na mamu wanyu nä kä o tindaga gä å ka kå nä kä o tindaga gä å ka oka må ciä nä kä o tindaga gä å ka må ciä no aciari aitå rä matimå menyete atä matimå menyete wega rä u nä kä o må tumia å cio rä wonaga må no nakå na må ciä no rä u aciari aitå rä matimå karakta ciake kä wega matimå wega no rä u rä rä a tå gå korwo ngä må gä ra tå ke twarä rä rie hau rä nä makå menyera ha mekå menyera hau wega må na aciari tå mamenye å må tumia nä gå korwo akä mathå kia kä nä å ranyonera ndå kanangeithie rä ngä kinya rä rä a å gatiga må cene rä u we rä nä ndä rona nä å rarä rä ria andå acio må no na kä tondå ona nginya tå rutaga wä ra å tindaga kå rä a kambä å gathiä no ndakwarä ria å kanjia kuga atä nä ndä na må cene na nä wotararuta wä ra rä u ndeto icio ciothe waruta na kå kwanza ngårie rä ena å ndå kwanza ona andå ndä rakuonete na kå nyingä na wä rore må no we wä rore må no wä rore na njä ra ä rä kå kaä ngå gä kwä ra atä ani ndagä kwä ra wanjä ra ndä rore wanjä ra ndä rore na njä ra ä rä kå na niä ndä rakä ona ndä sawa å tuä kä te å guo gå thiä å guo ndå renda nginya kwarä rio ona ndä rakä iguire ona makä kwarä rä ra rä u ndeto ta icio cia wä ra rä nä wagacerå na wakara å batiä kå njä ra na ikio ndä akorwo må tumia å tige må cene ndä iguire å guo makiuga atä rä u nä å cenjetie må no tiga må cene må tumia å tafadhali nä å cenjetie må no ti å rä a å rarä ani ndå kanangeithie rä ngä ona atä ona nginya ona kwanza ona maraigi nä matigå coka nginya kå gå ra nginya indo cia wä ra ndigå gå thikä rä ria ona hanini ona hanini aya nä wega na ndikwenda ndeto ciaku ona hanini nä wega rä rä a å kona å ndå rä nä ndå kanoke kå njä ra ndeto iria ndakwä raga ndä rona nä ma rä u nä oro waku weikara nä wega nä egå korwo akä mathå kä ria må ciä nä atinda akä mathå kä ria ciongo agokana må cene å yå nä guo karo na niä ndingä enda ona hanini atä niä nawe tå hä tanie ona niä ndingä enda nä wega karo tå raretwo nawe baba atå rerete na thayå må ingä må no wendani må ingä må no koguo å ngä tuä ka atä niä nawe nä twahå rana hau hagä korwo hena kaå ndå gatarathiä wega å guo waiga nä guo to baba ona menye ona agä å ka gå kua nä atå irie tå korwo twä na å rå mwe na wendani mwega må no må no kwenja hau ha wendani å menye ona baba atuga twä kä ndå kä mwe rä rä a kwä na kaå ndå må ciä ndangäambire kwarä rä ria nyå mba yanyu atagå kaitå atwä taga ithuothe tå gathiä hau tå karä rä ria maå ndå mothe makagä rä ra no nginya makagä rä ra koguo niä karo rä ndingä ra tå kona maå ndå mothe tå kå hä ngä cana ka tå korwo twä na harå nawe ona ndingä enda nona ti wega karo ti å ndå mwega ona hanini tondå kuma harä a tumä te nginya thaa ici rä nä handå hanene må no na wendani må nene må no na tå ngä thå kire maica maitå haha rä nona nä gå gå thå ka gå gå thå ka biå nä gå gå thå ka karo ni na tå rore aciari kwanza biå nao maå ndå matigathå ke biå kwenja hau må no karo tå tiratoka na thä tå rathi twä kä te atä twambatä rä te na igå rå tirateithia gabere no maharagane no maharagane koguo rĩ tũtigũte mahinda nĩ gũthi tũgũthiĩ ningore mũtumia ũcio nawe ũcoke na kũrĩa nĩ karo ona nĩ ũndũ mwega ũyũ ndĩrenda gũkĩrutĩra wĩra nĩ ũndũ wa kũruta mahiga maya tũhũthĩre nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marĩ mbere ma mwako na nĩguo ndĩrona kĩũrĩirwo gũkũ rĩu kuna ta tũkũhũthĩra atĩa niĩ woni wakwa rĩ nĩ handũ haha hambe hatherio tondũ tũtingĩhota kũruta mahiga maya hena mahuti maya na nĩma nĩguo otha mũndũ
muiru niguo nigetha kihingure ha kihinga giki wira uruteke nigetha mahiga ma makimomorwo niguo ni nigetha tukione mahiga ma gwaka na kagoto hamwe kana wi ukuona atia kana ni hathara asa ndiona ta hena hathara tondu mahiga mau no na twarutirwo no mo magugiaka mena wira muingi na kagoto kau noko tugukihuthira hakire na hathara iri kumuiru na mahiga maya ni maingi muno ndirona kuma na matira kurutwo kuma riria muthia hurukire matierigite tukuruta wira mwega biu niguo ona nui no tugukomborithia tuonage king'oto akiriguo maya na tungikomborithia mbeca njega ni ai hau ni ndona ni twacira na ngurie muiru uhoro uyu wa magai ri ni ndaiguite kamuhwa handu kari ko hihi muiru uhoro wa succession ati ni wambiriirie ndeto iyo ni woi no cio riu ugukinyeirie muhuhu ucio ni no kaundu ndiraiguire kwa ubari na ndiroiga ni ngukuria riu muiru ri tondu nani maundu maria nginyeirio ni maingi ni gukirangiriire ri riu hihi no ucio ratuhurithania no mundu ona nie mamuiru wakwa nie ndeto iria nanie hetwo ciaku ni nyingi muno riu tuguikara atia twaga ugiri ire tutigukiharaganĩa mucii uyu kungikorwo hatiri kaundu wambiriirie ri nie ni ndamaka hatiri ona kariko na muiru wakwa nie ndi kaundu ingikuhitha Wagicuhe ni kwega muno gacero abotige hanini to nyuma na bata nawe muno to ni kuria mucii ndatiga mukuru atakuigua wega niki kiuru ona ndamutiga komete hugiti-ini aranjia ati mutu ni uramutura pole riu niki nyuma na bata nawe nigetha tuthii nawe kuria mucii uthii ukimurora niki to niwe murata wake muthi asa ndukuhota niki ndikuhota to ndenda kuguthuka gicagi uyu no nyuma na bata nawe ni mukuru no nginya ende mundu tawe nigetha hote kumurora niki thina to ni ndingimenya wega asa umuthi ndeciria nguthuke uguo gicagi alafu tukuonana nake mathaa mangi ni uguka kuria mucii ningumwira ni ukumwira ni uguka mathaa macio mangi ningukwira ni ukunjira riria nguka tondu riu ndi ndathi gicagi ri ngacoka ri ndukahitie muno to ni haria mukuru wari na ndimwendete ndingenda kuena gathina kanio ni tutigitwo nake kuria mucii ku nginya ndi mumaku we pole riu ri wona ndaima gicagi ri ningoka ningoka kumurora na ni ekuigua wega ni ndiretwo ndeto nyingi agathi nginya ni tukumirithio na muriu wakwa no cio ramumirithia riu hihi ati we nie nginya ni wethete nginya wakiri woi na niguo ndimwendete ndigwa nao tanjira mamuiru na kamwana kau getagwo gaceru niguo ndigikendete ni ona ni ndiramakire ndiramenya ni ngukira no riria nguka ni ngukuria uhoro ucio woi ni weka wega ni kunjuria no uikare uwi gutiri kindu ta kiu uikare wiganiire hatiri undu to cingika utariho ni ona nie muiru ndikoragwo ndina uru na inyui ni wonaga nginya uria nyendete karo niguo waragiria mwana ucio wega biu niguo sawa hatikire na thina oi riu nie ndaiganira ngoro na ndaigua thina biu tondu ni ndirarigwo no cio ratuhurithania hari ona mundu na ni ariumbuka muthenya umwe Ngai no agukinyaniria muthenya ucio niguo muiru na akomwandika muthenya barigi niguo no tukumumenya ucio urenda gututigithukania nda gututigithukania na niguo tuturanitie na wendo mwingi niguo muiru riu turatigirwo naguo tukwambiriria haranio riu ningi niguo oria turatigirwo ni muthee witu ri woireke tuturi uguo twendanite na tutigetikire mundu ungi oke gatagati gaitu niguo riu ri ni gwetha mundu wa gutheria haha kana njethi mundu wa kuruta wira uyu ri nie ndona niwe ngwihokera ucaranie nake ona mabundi maria marutaga na muthee ri no tugucokia ona makiriega ndionete mari uri macio tutwaraga uru nie na nie ri ndenda gukinya na haha wa ndungu we ni tukuonanira mucii ni tugukionanira mucii na ni ndenda kwamba kumira sawa haya na riu ri uhoro wa mugunda ri ukinyete ha
ihoro ci wa mugunda ri ndigwite ati nwendirio ndimwendia kati mwendia kani wa karo Waka ndigwiciri kae wakaro wangendia mugunda na ndatwire ndigwiciri ucio ni mami mwega mami mukuru mwega niguo mami mwega ona ingithi gwake thiaga akanikaribisha wega akanjira wothe uria arenda akahe nginya cai wega yani anjaragiria ta mwana wake biu toko wa gwika maundu mau mothe no ndakona wira na inyui ai asa ni ndigwiciria mami mukuru kagikona thira na ithuĩ enako Sasa tugitigana na icio we kani ukomba kugerera kuria kwa mami uthi ukimura ugithia kuria kwa nyugicagi asa reke ndige kugera umuthi reke ngoka muthenya ucio ngi wina ndukariganirwo ni tugubatanitie muno mucii sawa ndingeriganirwo sawa mutumia umunyaka waku gu make sure noka nginya mucii mucii ucio koragwo naguo ni guthira mami uma nako tumana guku twina broi hena maundu meri matatu guo tugucira ma muci kari mariko ma muci muraririria mau ri mau wetererai Meriko no maibuka ni mukamenya ni ungiahutiria reke ndige gukuhutiria haya kae kwina maundu marathi na mbere we ambe weterere uhorere maundu ni magagukora ni ngugieterera na riu mami ngurira ni uri gukuria ri kari kuuma na guku nyuma na hau uguo mwana wakwa no riu no nyuma gubanga na tumaundu turiku tuu ndukenje torora-ini wakinjuria no riu ona tumana hana na muiru wakwa tugibanga horo wa mahiga turi oguo twi kware twi haha kware no haya riu ri uthiete nako nawe ndarora na guku kambi nikuo ndina bata nakuo wathire kambi ndathi na kambi ndukenjukira na tuindo ngurihite hau nduka-ini ni ukurihite ni ngurihite tuindo twi hau nduka-ini no kuoya ni nguoya no mundu wa nduka ndekurehe complain ni ngumutumiire mbeca ni ukumutumiire ndari kindu angikugiria ni sawa reke nguthuke ndingienda kuhitia ndukahitie tondu ni tuo nguhuthira githaa kingi haya na riu ona ugithio wimenyereire tumithiire bara mami no nginya mwana wakwa kiu nditigaga aya Joshua ni kwa muno ajeru ni kwega auga uthi ukarie toindo twi haha ndoiga ngeceke ndoiga atiriri umuthi ri ndoiga thie ngarie gakima ni wega uguo kwirora gajeru ndagwikena muno ni tuthamaki tutu gukena muno ona we wi karibu tondu kiri wa mucii thengio muno ona waga guka ri ni ngukuigira kagima nie gakwa tongereirio rucio ni ngukuigira na riu ri waga jeru ri he mutumia ngwenda wimenyerera muno ni muchene mwimenyerera muno no ni murahitanitie ni ma ni turahitanitie na muiru wakwa mutinahitania ni undu ungi ni guthikiria mutumia uriku mutumia ucio mukwenda mwimenyerera muno ni andakaritie muno niguo ni hena ucenju uragite ho no mutumia uyu aingira ri muramuthikiriria nikio murehurana ciongo guo muci ucio niguo ona nie ri ni ndirambitie kuona mutumia ucio ti mwega ona hanini tondu ni ukaka he ndeto cia muiru wakwa ona ni ndeto iria hete kundu guku ri cithukitie kinya kiongo hau uranyona pio ucio mutumia ri nie ndiu kiria kimugiaga muchene niguo ndeto ciene kwanje cia muci ucio ni cio muno ni atucambitie muno itura riri mami no nginya ndimenyerere thio wemenyereire muno ndingienda guthukia guku muci ona ni we haria turatigirwo tondu nukimenya ni ukindaraga maingi ndingienda kairitu gakwa uri no nginya hingie maundu mau mothe munjiraga nginya mwina mami munini mami gwa kwanza arutaga wira muritu muno wa gutara to nginya mami munini ri ni andaraga biu koguo ri ndingimuna mukono ona hanini mami guo ni njui wira uria arutaga ni munene ni munene biu ona ndimwendete biu ucio ukiriria wendo ungirira wendo biu no nginya urenda ucio urume biu na riu kwanja ri ino mimi ni turaritie na kiburu
Aya ni mura ni jo ni mwaragia na ni mutereta. Ni turaritie na kiburu. Na reke ngigikuire. Ni he kimundu kirangiaga. Haya. Ndiragituma kiburu. Gikihanditwo ni buru. Ni kuria. Ocio ndenda itheru nawe. Ni ona ndirakimwetigirire. Ni ndimwendete mwana ucio. Ndiragikwira atiriri. Ni ndiiga ndo ahote undu. No imwe nake na ndigua thina. Ndoigua thina. No ndiragikwira. Ni angenetie. Taki. Ni ne njui mwe nake. Ndori mundu ngiguthakira. Tondu ni ndakuba ndamutuma riu gitigia ora tuhitukanaga uguo oi mwana ucio akurugamagirira biu andugamagirira u wega biu na muture mamwendanite muturia wendo ucio tugutura twendanite biu ni mukwenda mumemenyerere muno turikaraga na thayu no riu muhurunjukanite uguo ta maiya thero niguo mutumia ucio nie ndi kuria atumire tondu tene ndokaga na te hindi watokaga mucii itu no ari na thayu biu na ni madokaga arokire o hindi no twari na gathina gaka ni riu aingira riu agathukania mucii ni ona tutie twahitana mirura na muiru wakwa na tutie twacokaniria no kuma riria mutumia ucio ambiriirie guka ni ndambiriirie kuona mundu uyu ti mwega ni akwenda akanie na mumemenyerere muno niguo mumukanie biu okay tutirahanaga uguo niguo no riu riria mwawe aingirire mucii ucio mukimuthikiriria we ukimuthikiriria nyina akarona ake akimuthikiriria mukihurana ciongo niguo Joshua mukwenda mumemenyerere muno okay ni ndaigua okay sawa riu ukiria gakima wega no kiririkane gukindigiria kamwe igakiriganirwo rucio Joshua no muhaka nguririkane ndingiriganirwo niwe sawa riu na ndirenda guthii uyu tuonanio rucio okay na nie ndirenda twatigana ri nyambate o mucii ngeithiri gacero muthi ndinamuona handu na ngumutigite mucii nyuma bize muno na kukienda okay ni ngukimugeithia muno sawa ndwakiriganirwo ndikuriganirwo hau anjira ri hau muno na mutumia ucio umumenyerere muno hau muno ona ni ne murikite biu Here's how you can request for a mobile loan on the new KCB mobile app. Open your KCB mobile app and click on loans. Click apply now on the KCB mobile loan. Confirm your loan limit. Set the amount, duration and the destination account. Click apply now. Confirm the summary and click request loan. Enter your PIN. Download the new KCB mobile app today. Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikayuki kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na reu Cascade Institute na gikeno ege gutangathira ngwataniro ya na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation ni kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 Murang'a County ehi ni mwehariirie ni miaka 10 ya guikarania guguthomithia ona gukenerera miaka 10 ya Inoro TV o tugikungwagira uthii wa na mbere wa county ya Murang'a 021 nyumbani. We are coming live. Tunyititwo baru na njira nene muno ni Murang'a County Government tugikurehera Gikuyu Festival. Nani says the Fiesta Girl, aka the Energy Queen. Tugakorwo twĩ nawe thĩinĩ wa tabarĩra ya mwĩgatharo o gũkũ Murang'a
Yes, ona ni DJ Smalls gakorwo ndi guku Murang'a ni mweri 19 December. Eni toima hau gutware Mugithi Extravaganza na Gikuyu Festival. Eta MC waku Mugithi utangitigithia ugakorwo twi live umaga inyacio utuko mpaka tukiringithirie nyimbo ni njorua citu ta Waithaka wa Jini gutuira gukiaga Gathe wa Njeri Jabaite ngigwa uine uruke Wanjiru wa Waya kuma wathie Kariuki wa Kiarutara Henry wa Weru Dennis Mutara Ngethe Steve ngenaga ni uria ndaimereire gwaku Jerothiga na Shiro Ann ngata yaku hana ya njuruyo amemereke Inoro FM na Inoro TV ona one magakorwo kuo mwago see you at Ihora Stadium. Mutumia uyu ikwaja nikio kona muhahe muno to ndito tucio tugo tusigwete gukuguo the itura riri gima kwanja wewe muru muno uka muciniki ugatinda haha ugite maundu hingo ciothe ugetu ati uri murata na aciari itu na ni maheni kumahorithanagia haya niguo ngasa we niguo tiga kugarura asa tiga kugo uguo thaici muce gutirikarika ni undu waku we kwanja nginya utinda ukiuga hau ate nginya uhoro wa mucie uhoro wa baba wa mugunda utinda ukingirira gwitu ni kive we ni ndikona uru asa tiga kugo uguo njirigite gugwita mucire tucamaniti nawe no kiaga muguka ndari na ihenya asa tiga kugo ihenya we no menya kire kiraria kiria kingi nikio waragire gukana ku mucie ciana cia kwa manda muthaitha yes tiga kugo uguo thaici aciari itu matire iguana no tuhorereke tambe wete hanini ngwire uka kwaria cia gwitu mucie niki ugacimemerekia kuhunja uko guothe itura riri yothe gutire mundu to story cia kugu ndamwira tinie tiga kuga newe twakwira na ututhikiririe ndeto cia gwitu ciothe ndukana twire ndukanugete ku ciothe itura riothe ndakwira kuma umuthi ndeto cia gwitu ucikinyie hau sawa ni ndaigua no tinie ndakwira tiwe no na niguo ndirakunda no hare wewe mutumia niwe aya sa tiga kuga tiwe tiga kuga tiwe gukiri ona mutumia ungi uka kwanyu mutumia uri kutiga we na niwe uria nyina irimu tiga nyina wa irimu na aturaga wira nderegete guka gwitu ai nanga nyina irimu tiga kuga no gure yugithie we urite kiria kingi ni pole uratura pole ki ni nyina irimu gutiritia kuigirira mundu uri ungi niwe to ni wotinda kwanja ugiuka mucie ukaria cia mundu wa wira cia mami monini na cia gwito mucie na citu cienyewe nditu na karo hende tuturaiguaga ati acio na matiga thoma marituraga kuu mucie ici ni ndeto ire kuratira ukiuga kuguothe mwina uma toko ni mundu ucio anyu wa wira riu ri ni ndakiwa tuke haha ni maundu maria tugereire ningi tutire twacemania inyueri tukaraniria no ira ndutaga tugoka tugacemania nawe na tugacemania nawe tugeka atia ngethiira riu ri no ria kwara giikarire niguo ni monio mutumia uka kuharagania kundu guku na ni uraturaga ukayaga ndurite ngwirite na ngakwira ega mutige guthikiriria miario ya mutumia uriku turatigitie ha turatigitie hanini gwitana mirura na muiru wakwa ini ni kwa guthikiriria na ndaturite ndimwirite niguo na riu ugi urutete ku Joshua nie gwitu ri ukare watumia mugwanja take baba ri watumia igana nikio atatu riu nie ni ndiretwo mucio witu ni munene muno na twatigwo ri ni tuonire uria gwekire atia gwathire na mbere niguo nie nderetwo kinya ni guka na ni ahea mataro me nikio rona hana uguo no riu gutigirira mutumia ucio ni oka handu hariku ahere niguo tondu ni ahorithanĩtie ciongo citu biu nigetha ahere no nginya ahere murehe no nginya oke gutigirira shua ni oka kinya haha riu ni uronia gicunje kiria ndiraguikiirie muiru ni ndironire ni ndironire na maundu magithiete wega biu ni nginya ciana citu nona cikire cukuru no irathoma niguo riu ucoka uga mundu ungi aguka gutuhurithania aca ucio tukorwo tumwitikitie biu no niguo ndirakwira atiriri niwe tondu memerekagia citu cia cukuru
na ciaciari aitu eri koguo muruti witu wa wira ndangiuma na nja we ni urete ndeto icio ciothe we ni urete ndeto icio ciothe muciĩ ni pole tũngĩthiĩ na koci ritũ mangĩhĩtania tũngĩona mabanga tũngĩka atĩa we tũgũtheka ũrĩthekaga atĩ ithuĩ tũratinda na kũu bara no kwegera twakwĩra ũũ no thikĩrĩrie tiga we no harĩa we mũtumia tiga no harĩa we mũtumia ũngĩrĩ buti ithathatũ na thĩ we ũngĩrĩ buti ithathatũ na thĩ we na wĩigue kwanja ũrĩa ũrerwo ũtige sawa na gũka mũciĩ ndũtigacoke ũkuona mũciĩ kũnja ni ndakuona mũciĩ guoya banga no kaĩ nyina irimũ tiga kuga nyina wa irimũ ũrauga nyina wa irimũ wake nyina irimũ nĩndĩramũiguĩte tiga kuga nyina wa irimũ tiga kuga nyina wa irimũ no kina ndaingĩrire mũciĩ nĩ kĩndũ anengagĩrĩrio nyina irimũ mwarĩ nake kũ nĩguo uge atĩ nĩ ũraiguĩte akĩaria ndeto ĩyo twarĩ nake kũ na wega maingĩ ũtindaga mũciĩ kambĩ gũtirĩ we nĩ wamũkinyagĩria ndeto cia mũhaya cia kuma kũrĩa mũciĩ tondũ baba witũ nĩ akuire we ũrĩ tũraga ũkĩheana macitũrĩ mothe gũkũ guothe ndakwĩra mũtumia ũyũ ngui itũ nĩ kanyanga kuma ũmũthĩ tiga kuga pole ũratwĩra pole kĩ na nĩ ũramenya ũrĩa wĩkĩte ndũrĩ mami na ndũrĩ mami na ndũngĩtuĩka kwanja mamu itũ nĩ arĩa mekũrĩa mũciĩ nĩo matũciarĩte mamu wa mũndũ ta ũrĩa mũciarĩte na ndũkanaige ũguo rĩngĩ na nĩ kanyaya tũgĩgakuona gwitũ nĩ tũgĩgakuona haya ta imagine agĩũka gũtũingĩrĩra nĩgetha tũmenane tũtingĩmenana nĩ ekũmenya ũrĩa tũkũmuonia rĩu tiga nĩ ciana ici citũ rĩ ciagire kũingĩrĩra rũmena-inĩ rũrũ rĩ ndakũra tũngĩhũranĩte kũu na ikĩaga gũthikĩrĩria mũtumia ũcio rĩ tũngĩrĩha tũtingĩrĩ harĩa tũrĩ ithuĩ ona kanyamũ ta kau ndũngĩanjikĩria itangĩagĩkũikĩria nĩ wamenya njĩrĩte mũgũnda ũcio nĩ ũrawendia na nĩ wa mũthee igue ingĩhota atĩa arĩnjerete irima biũ kũu gwitũ ta njĩra ngoma atome ũcio nĩ mũhote ũcio nĩ mũhote nĩ atũgerete ngero ya maĩ na gũtũgera ngero njũru kwenda andũ marũe ni mũtumia ũcio niĩ ndĩ ndona mũtumia mũru ta ũcio niĩ ona ndigatiga kũmaka niĩ ndĩ mũmaku andũ nĩ mathũkire Joshua nĩ onete kaũndũ kau tene anganĩtie agũkanĩtie pi nĩ anjĩraga nĩ anjĩrĩte ũyũ nĩ mwanake ũyũ nĩ mwanake umĩte hanene na ũgĩ ũrĩa enaguo nĩ mũingĩ ena ũgĩ mũingĩ anaruona ũyũ nĩ aruonete nĩngũrehe mũtumia ũcio ngũtigĩra nĩ ahera nĩguo tũtige kũhũrithi mũtikahũrane ciongo rĩngĩ nĩguo Joshua tũgĩtigwo nĩ itho wa gacĩrũ tũtiahanaga ũguo nĩguo na nona ũrĩa okĩte kũingĩra biũ kũndũ gũkũ nĩguo Joshua nĩ ũgwĩka ũndũ wa bata mũno ndũkĩambuthi ũguo ndigĩrĩre biũ ndamũrehe handũ harĩkũ ngĩrĩra nĩ wamũrehe no nginya here no nginya sawa reke ngĩambe thiĩ ũguo mũrute irima rĩrĩa ehithĩte sawa mũiru nĩ ũkũigua mwanake ũcio ũrĩa na mataro mega nĩ mwanake mũgĩ mũno mwanake aria ta athuri arĩa tene we anaruona nĩ mũthuri wa tene wanaruona rĩ agĩcohe nĩ kwega nĩkĩo ũroneka wĩ mũmboeku ũguo ndaigua ndĩ mũmboeku mũno nĩke nyingĩ tondũ ndathire no tũmaũndũ ũguo ndathire gĩcagi ndoka ndakora tũmaũndũ ũguo nĩtuo ndaigua tũmboete tũrĩ kũ nyingĩ rĩu tũngĩ we wagĩcohe rĩu nyingĩ nĩkĩ rĩu ananga ti kwega nĩke nyingĩ nĩ kũũru biũ tondũ rĩu kwĩna tũmaũndũ ũguo tũtarathi wega we no ngerie kũhutĩria ndiũĩ wega kana nĩ ngũkwĩra kana njĩke atĩa nĩ wega ũngĩanjĩra nyone ũrĩa ngũgũteithia nĩ ũkũndeithia nĩ ngũgũteithia nĩ ndĩraigua ta no reke ngwĩre rĩu tũrare tũmũndũ rĩ Karo na Gacero rĩ matikũhanda o arĩa ngũrĩa gwitũ ni nĩke nyingĩ rĩu ona kaĩ ndĩrahota kwaria nĩ ũrĩa ndĩigua nginya ndĩ mũhũrĩku nĩ ndakwĩrire wagĩcohe ũtigane na mũcene no korwo nĩ ni ona nĩ gũkũhũra ndingĩrakũhũrire ti gũkũhanda
we ukihore ningi ndakuri utige na mucene wa muci ucio na ndwekiri atia ndigwire ndwajiguire riu gwika uguo wagicuhi uthio muci ucio hare mutumia ucio ni tha ici ni njui ni aruonete ici ndeto cia mucie ndakaria ndangiciana ringi ona ndakaria ona hanini koje kuringana na uria twamuhanda ri ndangiciaria ona hanini ma ndangiciaria arabu ni ndigwo ngenete ona ni ndigwo ndi mukenu muno tondu kuria mucie ri ni kwega no na ciaritu ni makenerera ri makenereire biu no na riu nginya cukuru riu Karoli ni tuguthie tuguthoma wega hatari thina o wothe na maica maitu mathimagirite tuguthima tuthome na wendo muingi biu mutumia ucio Karoli ta makenya ngituma muci tuharagana ungirahaganire biu uthire biu ikeno ciage mucie twe guthoma nginya twirirage ndukaige tari itheru tondu kuringana na uria njira iria arokite nayo irari ya kuharagania mucie biu no ni njui tha ici ndangiaria ona mucene wa gwitu alikuwa rotaga uguo ona kuingira na ngeti ariga ikuria niku ndathiaga ina riu tha ici ndithiaga kuu ri au ni tweka kaundu kega ona ciari tu tha ici ri o haria mari ri ni njui ni akenu makenete na nguhoya Ngai marumirio hau we murata wa muci uriku ucio uthio here umete othe wite wa Karo wite wa Gichuhi maikare ha umaherere othe wagwika uguo ciana icio ni ikuhurira barabara ino ona kaba matikahure kaba ndimaherere oro cio thire tucokie nduguta tene no no igwe ndakuri utige na mucene riu thio kakihere ni nguthi kuhera na riu ri mekuo mekuo me mucie me muci othe ni hega ni ngumakora getha tuthi twarie nao ndimetaririe mandekere tondu riu andu au ti hega no thio enyihitie biu na ndu uhere biu na ndugacokere ndeto iriku nicio Ngai wacokera ni njui Karo nau ceru na gaceru acio ni magukuhurira barabara ino niguo na guti ugaguteithura ungiakomaherera ndatia ni ukona bara rio kuringwo barabara ino ni nguhera wimenyerere muno tondu ni ndagukanirie na ndwekiri atia ndigwire no wajigua biu ni ndaigua koguo ni uguthii kumaherera ona nihite biu kuniha tondu oro ucio ti mwega koguo ni uguthii kumaherera ni nguthie nguthie o riu aikoma ni kuo athie ona ukungora kuu ati na thina ukungora kuu ni ngukahere tukunda nginya tuhoyage muno Karo tuigage Ngai mbere ona go nginya ni gu fast tufast ni ndu wa muci uriku wa muci wi nigetha ona baba hari athire ri agakorwo aki ena wendo muingi biu niguo Karo riu ukwenda atia ri ni gwika uguo ri tugocoka nginya na kuu muci tuthi tucemani na aciari aitũ tũrangĩigĩra ithatũ tũtirĩaga kwari ithatũ ona nĩguo rĩu ona no tũthiĩ tũbange ona okorwo nĩ gapati ũguo tũngĩrĩanĩra gĩta bamĩrĩ nĩguo nĩgetha tũkenerere nĩ tũkenerere na rĩu rĩ ona tũgĩbangaga gapati ũguo rĩ rĩu nĩ takĩ tũngĩhũthĩra ũguo we rĩ we wĩ mũtumia wĩ mũceneneko mũno we ũrendie gũka gũtũhũrithania gũkũ na kanua gaka gaku kaingĩ ũũ urutĩte kũ mũceneneko ũyũ rĩu we nĩndaiga nĩ pole tumia we mũtumia mũru mũno we rekerai kira we wĩ mũtumia mũru mũno we agacerũ ũyũ nĩ mũtumia itoĩ ũrĩa akoragwo ahana ũyũ pole ciake irateithia kĩ ũratũteithia nakĩ ũrendire gũtũgerithia ngero gũkũ nĩkĩ gĩkoragwo kĩna thĩna nawe mũtumia ũyũ nĩ pole cia ndũũ polisi ciaku iratũteithia nakĩ iratũteithia nakĩ ũyũ nĩ mũtumia mũru mũno ũyũ ndekerai mũceneneko mũhahe ndekerai ndigacokera gacangaca ngiga itũra hindi ri ithe wa Gaceru arari guku ri ni urokaga muci uyu no ndurari na kanua gaka wina ko thikũ ici ni kana ni mwakiri ni kana akiri muiru witu na tutiyo ni taguo kurathie aca tumia niwe mutumia ni ndeigua ndakaritie muno muhahi kahe kindu wendaga kugaya guku aca na muceneneko uyu ni wake ndekerai guti mundu utarekagirwo o ni mutumia mũru mũno ndekerai tu Agacerũ na Karo ni ahoya muhera ni uherete piu ni ngaigua renge mucene aca ona atia oya moko iguru wega uhere biu
erete muno riu maherere wega biu makiiguai ndamuhotha itha mundekere ndigacokera ringi tungikurekera ciana citu cio kana cietikire gukurekera no magukurekera tutingikuiguira ona ha riu tha ici ri tuguthie tugure mutu wa chapu hena njogo ciku mucie tucithinje ona rĩo thi tukigwo nĩ mani twacokio thayo thayo ma kĩ kwanja hau ha thayo ri he guko he sawa fi niguo karo no gĩtũrũmie thayo tondũ ule baba tutigĩte naki na thayo muingĩ biũ tutigibati tuko tukihũrana ka uko twina bunjo tubati tũrũmie muciĩ nĩgetha ona rĩrĩa tukagia muciĩ witũ ri wako gĩthi na mbere wega wako gĩthi na mbere wega o toria baba witũ matuti ni karo ũhoro wa bunjo ri niĩ ndiwenda ona hanini kwanja tondũ ona niĩ ndiwendete ona hanini tuthie koguo nike tuthie mũthĩ tũkũrĩa wega njogo nyama njogo ri kwanja ndiĩ kwanja ngwenda kĩero ona ya magĩũka kakũrathia atia gũkũ katwĩra mũcamani nĩ mũtumia wĩ haha atũrĩte atũcambĩtie gũkũ nĩwe wona mahĩtia make igokia here na rĩu rĩ mwamwĩra atĩa twamwĩra ciana no ciũkire wana mwamũrekera rĩ nĩ tũkũmũrekera ithioko nĩ ithuĩ ũyũ nĩ kũrora tũngĩhora tũtingĩarekera tũtingĩetĩkĩra ũhoro ũcio na tondũ nĩ ahera rĩ mũndũ ekũhera nĩ arekagĩrwo no tondũ akĩrekagĩrwo no to ona akĩrekagĩrwo to mũrĩ aciari aitũ no nginya tũmũigue no ũyũ ona akĩrekagĩrwo ti mũtumia mwega ona hanini ti mutumia mwega tondu wa rĩrĩ tũirie ciothe ahunjĩti gũkũ itũra rĩrĩ ritũ rĩothe rĩ ta makonete tũkiuma na kũhunjia nginya nĩ tũraconoka no rĩu rĩ mũndũ egwĩcokera mahĩtia make rĩ nĩ arekagĩrwo na tondũ nĩ arehe haha noka kũhoya mũhera rĩ ingĩmũhoya ciana ciakwa mũmũrekere tondũ ona ithuĩ nĩ tũmũrekeire nĩguo okorwo nĩ mũmũrekeire rĩ kĩrekio na ithuĩ tũkĩmũrekere nĩguo koguo nĩ mwamũrekera biũ kabisa kabisa nawe nĩ wahera biũ nĩ ũgũcokera rĩngĩ aca ndingĩcokera ona rĩmwe ona rĩ ndũkĩambu tũgĩkorwo na thayũ o ũrĩa twathiaga na mbere nĩguo nĩ ahera na ndageka atĩa ndagacokera rĩngĩ nĩguo ona ndakĩenda tũgĩtuĩke rĩu arata ithuothe sawa sawa ithuĩ tũtikĩrĩ na ũndũ ũngĩ tondũ ciana citũ nĩ cia kũrekera nĩ twakũrekerwo na ithuĩ thank you mũno na Ngai amũrathime ndakena mũno rĩ O kaito moga the Cristo adhani netorire Ngai we niwe otumaga ngoro yakwa ikenerere Baba jegeka ngoro yakwa ikene mwendwa ngĩmũhe maitũ kũmũhe igĩrĩ tunashangilia kuimba ni furaha tumepata Kristo nemoshiare Kristo kila kitu kibao na discount kibao. Key festive season, Citizen Duka may come through. Get our special Christmas hampers pamoja na discounts za everyday essentials. Kuorder ni rahisi. Dial *487*5# ama visit citizenduka.com na ushop sai. Citizen Duka. Share the joy, save more. Citizen Duka, the home of discount. Citizen Duka, the home of discount. Uigithia wa migunda ni ubataraga mitaratara mirumu nigetha ukuhe umithio. Muthenya wa kana tariki 18 wa Dithemba mwaka uyu kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya 3 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni Fred Kahũra kuma Golden Dreamland Properties Limited. Nderetinĩ ya wendia wa migunda ndũkahĩtũkwo nĩ nderetinĩ ya mwanya.
Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Tumepewa mtoto wa kiume na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele na Mfalme wa Amani. Utawala wake utastawi daima. Amani ya utawala wake haitokoma. Atachukua wadhifa wa Mfalme Daudi na kutawala juu ya ufalme wake. Dial *860 418# to get Tumepewa Mkombozi as your skiza tune. Ino ni shesheni ya Inoro TV. Maita maria maingi ungeria na a Kenya o haria mari maugaga bururi ni moru, goko gutire mawira, tukauga uchumi ni moru, gutire mbia, ciana ni irahuta, githomo ni kiuru, thirikari ti njega, mutongoria kwa zona niwe moru makiria, opposition ni onjuru. Ru hatire hende uikaraga na a Kenya makaria uhoro wa wega wa bururi uyu witu. Na tondu ni tuwe ciugo cia kanua ni cire hinyari wage kuona muoyo ri hari mawega tutige muno kurongoreria mauru nigetha ona cio ngoro citu citige kunyaririka guturika na kuiguaga hingo ciothe ukuanitie matukoya magukorwo ati uraikara kundu gutari kwega. Muthenya wa muthe tukwaririria uhoro wa niki kiega na bururi uyu witu wa Kenya. Iyo ni ndereti ya muthenya wa umuthi na ona wewe mucie otutumira woni waku thiini wa social media icito nigetha tuthie na mbere na kugia na conversation na tuthie na mbere na kugia na miario na kunyitanira na kugia na urumwe na gwitikaniria ati Kenya ni hari kaundu kega. Thiini wa studio turi na John Kinuthia ni leadership and security strategist. Turi na John Wagatua ni mutarani na no MC magongona-ini. Na agenire tuma nao thiini wa studio muriega. Turiega. Thengio muno reke twambiririe ndereti tu ya muthenya wa muthi. Wagatua Kenya benyambiririe nawe. Na ngomba kuria tiriri ongeria na Kenyans ni ndagweta uria marauga guku street-ini. Ni roigwa mundu akiaria horo wa wega wa Kenya. Yes. No ndo wa mbere. Wina ka dress gathaka. Thengio muno. Karona ni ogemu wa bururi witu. Nie huthagira kaundu kahuthu muno. Ndika no roigwa kindu kiragwo Njongi Njitei. Ne Njongi ikionwo no ni Njitei. Ni mundu we ukimurora no kimuthima ni urona tari mucungi. No hari kaundu kangi beyond mundu ucio gukorwo ari mucungi. So bururi witu no tukorwo ni turaurora na ni nyonaga andu aingi magithie mwena wa negative mauru ni hakoragwo he hahuthu guthie maundu-ini negative. No ni nguga atiriri bururi witu uri ohana ri ikio twike Njongi Njitei. Aha, thengio muno. Kumanagia na hatu kuga Njongi Njitei ndetiguo nitwaheo kiugo kieru. John Kinuthia njoke hariwe njurie kuringana na uria bururi woikarite ri hii ni kuona tutarona mawega kana mawega matakiri kuo. Kejabe juge kwe maundu matatu andu aingi 99% ya Kenyans matoe uhoro wa Kenya. Wa mbere ni ati riria the Jews medaga gusetwo kwao, choice ya mbere yari Palestine yari guku.
mundu athiarore history yake. Wakere na ni Ottoman Empire na the British Empire ya mashida. Title ya Palestine yari Plan B. Wakere ni ati Kenya no itu kiria twitaga Mount Kenya muge ko yagitaga kirima Kirinyaga kana kirima kia Mwene Nyaga metiketie Ngai aturaga ku. Wagatatu ni kugaterere bururi uyu witu ugirora the larger Eastern Africa tuge mabũrũri ta 8 no ithuĩ tutare twarwa bara ya civil war Ngai ndaretekera twanoka hakuhi ta 2007 no Ngai ndaretekera ndauma hau njuge atiriri ati andu aria twana thieja ni tukaga kumenya ati Kenya ni bururi utetwo muno na ni bururi we ngumo njega koguo okorwo ni ukuga ati Kenya ti njega ri urauga we nduri mwega na gutire undu ungiga tugaga atiriri become the change you desire to see we ni weke uria urona gutarathie wega niguo bururi uyu Ngai endete ri na atwendete ri uthie na mbere guthie na mbere. Thengio muno na gwicire ni wagweta kaundu kega muno ati bururi ti kindu bururi ti kundu bururi ni ithue ni nie nawe. Haya tuthicoke kuria genire twina thini wa studio mundu ukwenda kugweta kaundu onete kega na bururi witu wa Kenya. Njitagwo Wambui kuma Gatundu North. Guga he kaundu kangenetie muno in the recent past ta mweri umwe muhituku unyitaniri wa mbeu njithi gwika maundu mega gwe society. Nituronire ura mbeu njithi rokire guteithia kamwana karetagwo Kaluma Boy na turona kina muturire wake wacenjia kuonania andu no moke uria wina kinini ngoro yo njega ya unyitaniri wa guteithia society. Akorwo ndirahetia either wiki ino ikiambiriria kana wiki ire igethira ri he muiretu ura graduate na darare na family igirokire go celebrate na ke hindi ya graduation na ndirona ko ria mutandao-ini mbeu njithi makiuga handu ha guthie maundu mana gukuguo njari ku niko tugathie gukenera na muiretu uyu werutira oguo muno na arikia kina guthoma koguo unyitaniri wa mbeu njithi hari maundu mega niguo urangenia muno wa bururi uyu. Thengio muno. Hare twani waja wakaraja ngenda kuga bururi witu ni turi andu meumagiriria muno ti andu makua ngoro na ihenya ona kungikorwo kwina challenges tondu rimwe ni ciukaga ni tuya ni tukorwo twina hope ya undu mwega ukahanika ruciu koguo ni kaundu kau ngenagira muno thima ke bururi witu. Thengio muno. Mundu ungi wa muthia ahatira mundu ungi hai bururi witu reke nyongere tu mundu tuigana na njeri. Bururi witu we wika ukoragwo hana continent. Bururi witu ni ukoragwo na beaches wathie Mombasa. Bururi witu nayo ni weather tofauti. Bururi witu we na tropical climate tondu kuri ginya forests. Bururi witu we na kirima kina snow kihana gatage koragwo Germany no ni gikoragwo na snow. Bururi witu we na kundu kurakura guku kurakura nduma na ngwaci wathi Nyandarua gukuraga kabici ungihanda mbembe Nyandarua ininaga mwaka na nuthu ingigakura no ni gukura kabici na karatira njega wathi uracirishu karuta mbembe igana atia kugo bururi witu we wika tu uguo ni ta continent tondu gutire wetha gutari uma hau bururi witu ri niguo the crown of the mankind kenjereria kia mundu bururi witu niguo koragwo na reki desert-ini oko mutu reki turukana bururi witu niguo koragwo na rui ruria runene muno kenjereria kia ruo River Tana na 14 Falls. Bururi witu ri ungiurora ri ni gutire mithemba ya irio gutari na ginya mirugire migwa cama wa irio uma hau tathie maundu-ini mangi wathio wakora ni mwena wa Rift Valley the champions mama makari present bururi uriku bururi witu wakinya ni uhoro wa enterprise ri ndwikire mugikuyu hau ndika ni urathio cuthireirie ruri ginya M-Pesa ni gukofio turakofio ketathondekirwo Kenya so nona tekworld kuri uri tuhana kwina ginya iHub Kenya. So if you look at us, we are a diversified society. Bururi wa Kenya ni guo muheani. From Switzerland, is it ekweta kwa Switzerland. Is that Switzerland? Nejikagira ti neje da kugweta ti yo. Kuma Switzerland
uhoro wa thayo niwe Kenya niyo namba igire gutokori uhoro wa thayo kana mutioe ni urona Kenya niwe rareheirwo headquarter ya department ya UN uhoro wa population. Kenya niwe rareheirwo ya gigiri. So ungirora bururi witu diversity ile tukoragwo nayo na maundu mari tukoragwo ni maingi muno na ndungihota gutara no thire ugicunthagiririo uguo no maita maingi turoraga negativity. Ungirora horo kwasa woheani ni bururi uri kuheanaga ugatukira tungiamwo mothe manjeri urarara we millionaire either ni wega kana ni uru woneka umuthi uyu njeri ungirara wiyo na atire ciringi yaku. Thengi muno wagatwireke twamba tutithia nini nigetha twacokereria tuthie na mbere na direct to ya muthenya wa umuthi. Hello, habari yako? Nzuri sana. Naitwa Ramsi na kupigia simu kutoka View sasa. Tunakutangaza kama mshindi wetu wa shilingi 1500. Nashukuru sana. Sasa hivi nimefurahi nimefurahi. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Ciene uthambagia indo ni uhuraga nguo karwa kumagara ukoragwo kundu ngimuteithagia ndiramuteithia atia nguo ya biri handu uthie urute mawira maku uthia gwa sister yakwa kuhunga ndeto ndumenyete ati ni athambagia indo ni ahuraga nguo thio thambia indo thio hate nyumba niki uraguo guo tirigia ukuona haha Tahura mbica winyiteire broti gicua-ini uyu niguo mweke waku wa kwigirana kia mwena wa gicua-ini thiini wa Ocean View Ridge Vipingo kuma kwa Optiven. Tuhurire thimu kuhitukira 0790 300 300. Nä thengi muno nä å ndå wa å guo å thiä te na mbere na gå twarä thä wa social media na ngwä hoka ndå mä rä ri cianyu ciothe nä icoketio na nä å thiä te na mbere na kå gä a na kä rä a å teithio å rä a å rabatara. Nä harä andå aingä må no mandå magä ra SMS kana WhatsApp makiuga nä marenda å teithio wa tarani na njokere o rä ngä angä korwo he må tarani å renda kwaranä nake arä a tå kaga nao thä wa studio no kå njarä ria å kå njarä thä wa WhatsApp na nä ngå kuonithania na må tarani å cio. Wa kerä ithue tuli ta Inoro tutietagia andu mbia nigetha moke kwapia thiini wa show itu ya Inoro kogwo angiko he mundu uragwitia mbia ucio tu witu na tutimoi twamukana kumukana fiu. Wa gatatu thiini wa social media tureita Citizen Digital ni tureita Inoro TV ni tureita Reke Twaranirie Official na yakwa nĩ Njeri wa Kamau. Kogwo feel free kwaraniria na ithue kaingĩ na wacemania na gaposti gaitu tiga guka scroll na ihenya uguo hitukite please like leave a heart na comment ona koneka undu gakurakaria taru uguo mundu no oneka kuge na nguo ne njongi muno andika hau nigetha tukamenyaga nguo rudi kana kiro ringi thini wa studio eke tuthie na mbere na direct ya muthenya umuthi kino thie njoke kuri we njuri atiriri ne maundu mariko mangi makoragwo me unique to Kenya maria matuaga Kenya a good place. Aya wabere Kenya itagwo the center of Africa ati twi gatagati ka Africa yothe. Wa keri ona the yothe ugirora continents tukoragwo twi right in the center na nikio onaga ona equator eguku ati tukoragwo na mathaa mariwa na maduma exactly maiganaine the same aria ange matindaga make adjust. Wa gatatu ni ati
Kenya iragwo it has the youngest and brightest and most educated workforce. Adu ethe na adu mathomete pio na adu oge goko Kenya. Twetagwo the cradle of mankind. Ate Ngai akiumba mundu adu othe no matrace kuria maumire na goko Kenya. Na mamwisho nguga atiriri nitugire ati Kenya ti thirikari. Ona thirikari yenyewe itagwo a government of the people by the people for the people. Koguo ati ni thirikari ya andu na ya gutungatira andu, yani maundu mothe ni mundu. Koguo mu Kenya we uratuigwo mothe umenya atiriri Kenya ti thirikari yaku, ona thirikari ni ithuĩ tumithondekete. Koguo wekenere gutwika mu Kenya, cokagia ngatho ni gutwika mu Kenya, na ithuĩ twana ikara njare niguo mundu amenyaga hey, we take Kenya for granted. Waigua andu angi na kuuja makiaria cia Kenya na wona ndathire nyamu ino etagwo zoo. Zoo ni handu maigaga the wild animals. Ndakorire nyamu cia githaka ciarutirwo guku, no riu citura cithiururukaga hau cikionagwo ni ciana ni ciateire mbao. Ati kuroraga ogwe fani gathie igitugwaga ngaririkana ati guku tucionaga live o haha. Na wewe mu Kenya urihagio very cheap, tourist arihaga wega pio na dollars. Koguo ri share bururi uyu ni county iriku utari wathie thie no tware ciana ciaku kuu. Share Kenya umione no mikenere ati tourist ndagirirwo gukorwo ni arakenera bururi witu kuri ithuĩ enyewe. Thengio muno John Kenothia, na onani ndigutigirirwo onani ne guongerera kaundu. Yes. Tereka kugia na forum uhoro wa social media, na most people ma complainaga makauga ati oru wa social media ya Kenya orumago opostaga kanyamu ukariri ukima kuguti mundu guko akwirite. But then na ningi mwira atiriri Kenyans ri marespondaga na sarcasm. Taru ungihegwo ugwethi haha andu ari ingi thiini wa ikaro giki no gutheka megutheka magokuya magithekaga. No ru ucio ti uru, ucio ni uria mundu atarie ati we ucokagia maundu na sarcasm. Riu ni ona ngenagirira tu comment tu muno tondu gatira nduria ngoro ni guthekia karathekia. Ukona mundu ucio fio ni eciritie fio. Koguo kona tondu tu ni tondu turakenia andu githe tiguo. Ungigira TikTok no utinde ugitheka guku bara. Ndiki the resilience itu ni twagia na maundu tariu ungiuria tiriri ni mabururi maigana makinyire hau twakinyire 2027 and they still existing. Drore Rwanda. But 2027. Oh, ni 207. Oh, sorry. Look at our resilience. Nona ono uruo kale twa adaptaga ona 1997 okeni de wa moro so ni ukona 1997 kaundika history diraka 7 but resilience ito andu mokagira na magathie nambe na magathie nambere ona ngemoria ai no ta thaici we mabururi ungiranga nginya umuthi ni gukoragwo kwana ta kwina kaheho to ni kwari kiundu kia happen no ithe resilience ito ni tumaga tuthie na mbere. Thank you muno. Agenira shona thini wa studio. Bitagwo Kelvin Muhoro wa Munyoro. Bujuge uduria ugenagia na bururi wa Kenya ni gukorwo ni tukoragwo twi proud gukorwo twi Kenyans. Ni twitiagira gukorwo twi Kenyans. Tondu tari for example kwina muthungu waigire ungenda kumenya mu Kenya ufataro kurora guoko gwake. Ni ukwira mundu ucio ni mu Kenya. Ni ukwira mundu ku ni kuga ni twitiagira ukorwo twi Kenyans. Yeah. Thank you muno mundu nge. Yes, au bere. Njitagwo Mbui wa Kamau kuma Ndenderu. Ni undu uria nyendete muno wa Kenya ni irio. Huku Kenya ni kuri irio. Huku ndukwaga waru, ndukwaga mbembe. Ona muthini ndaga mutu Kenya ino. To ni ari ona mutu na aga kindu gia kuria ni kuona thukuma to thoko ciina nyeni. Ni undu ucio ni ungenagia tondu ona riria gwathuka muno ndukuigwa mundu urarire
tondu ni ekwendaga ona ararira ni kwenda no ni kwenda gwake tondu ayaria kwina andu akumuteithia ayaria uge umuthi ni ndirararira ndekwaga muteithia ona faraini tondu ni mayuka fara na magateithio ni undu ucio ni ungena tondu ni tunyitanagira tukendana na ni turiaga o muthenya guku ndukuigwa kwa ona gwathina atia ni ukuona maundu ni turathi tugika undu uria no ni andu aturukana ni mararire ni turoraga ni atia tungika twita andu andu makanyitanira kwina murwaru kwina WhatsApp group ni ekirwo hau andu magateithania na andu magateithika thengio muno he mwanake wirega gucoka kuma ruraya maikaraga USA na mutumia wake na acoka Kenya twamuria acoka niki tondu okire ehitite erumite kiromo uguo kundikana coka tuke kwathuka naki auga niwe America no jikare kiumia kigima itare ndageithio ni jirani na tuligaini uguo murango andu matiaranageria no guku Kenya ungiingira matatu taru wire ndaingirire matatu mundu wa nduthi areka kiundu bara no turakiona ithuothe ndirakura discussion iyo iramire kuri mundu wa nduthi irathie gwi thirikari irathie kuri ciana citu irathie kuri iko na ni ngari ngima gitete kangiuragia eka Kenya nsuko toya ino ithuothe reke twambe tutithie hanini nigetha twacokereria tutirihe ndereti itu Rumu-ine yake we ndari rumu-ine rĩngĩ rumu ya gũthomera ona kũu ndari kuo no amwetha wega rĩngĩ agwĩtigĩra hitha rungu o rĩrĩ reke tuthina mbere na ndereti itu na nituga thiine wa social media utwaririe ndukaigue guoya ona korwo ni thiine wa Instagram kana ni TikTok kana wetiga woni waku hau ka video kahituka wona swale tuko uguo aria kaundu iguru wa news icio reke tutirihe ndereti ya muthenya wa umuthi tukwambiriria na ageni aratuma na thiine wa studio mundu kwenda kugweta kaundu ka muthia iguru ria ndereti itu thina mbere Maretwa ni Samuel Wachira Weru kuma Mukuru-ini. Kenya ni bururi wa iria na uki. Niyo kana iria yeragwo. Tugitukurora hari Kenya ri. Andu magitukunyitanira ri muta kindu kimwe. Tigire tukirora negativity iria ibururi-ini. Turore the positive side. Thegio muno. No ngimana ka ndina mbere. Njĩtagwo Nicole kuma mwena wa Uthiru. Ũndũ ũrĩa nyendeire Kenya ni entertainment. One, we have the best dancers. Aini aitu mathiaga ruraya kuina. Thengio muno tondu na ithuĩ nĩ Kenyans nĩ mendete guchapa sherehe. Thengio muno mundu wa muthi tira mbere. Njĩtagwo Wambui. Nĩ nyendete Kenyans muno tondu turi andu a go take opportunities. Taro na tungikorwo tukiuma ha studio tukinye town tukorehe undu rathie na mbere na nikore kidekana ona federo yo hau thutha waku ndumenya akuria ciauma tungikinya handu tukore ni mandathi mekwendekanaga ndagika kina yako maruga ndumenya marugirwo thaa cigana koguo ni nyendete Kenyans muno tondu ni twitekagi opportunities cioka iri nene iri nini gaps icio cikoragwo ku gatagati-ini ga society ni tuthia tugicithingaga. Thengio muno. Muri ungi yes twambiririe nawe tucoke nawe maritwa njitagwo Kennedy Kamau Ng'endo kuma itura ria Wangige na ni hakwa kuga ni nyendete Kenya tondu wa gukorwo nie ndi muciari wa Kenya kiu ni kindu gia bata muno na ni kindu patio gukenera guciario Kenya. Thengio muno. Haritwa njitagwo Kanyi kuma mwena wa Naikuru. What is good about Kenya ni githomo. Twina githomo kiega fiu. Because if you can see also people from outside countries they come to learn
here. Yeah, so it means that you have the best Na teachers. mumekagira assignment. tuhingire ndere tutamunya umuthikinathia ngwambĩrĩria hau watiga tondũ wa rĩrĩ the other day ndĩarirwo nĩ mũndũ wĩra wakwa ũkoragwo America na that's another point atĩ twaragia na thimũ makandĩha ndĩ gũkũ no rĩu mũndũ ũngĩara ũkĩrĩa aranjĩra atĩ tondũ nĩ ndutaga wĩra America kanjĩkaga online writing ndĩrarakara mũno tondũ nĩ ũndũ wa hau tondũ andũ aingĩ nĩ mararemia na wĩra ũcio and that's a beautiful thing. Wakere nĩ kuga atĩrĩrĩ Kenya twĩna nĩ andũ hopeful nĩ andũ me wĩtĩkio tene rĩ tũiguaga marĩtwa ta kĩng'ero wĩteithie harĩa andũ mang'eagwo kana Ngai ndeithia no thikũ icio kona nĩ maraciri nĩ mũkaigua haha rĩu hetwo mwĩhoko koguo na twerwo gũtirĩ mũndũ ona niĩ ndĩ nacio gũtirĩ mũndũ wagaga moko kuga I am proud to be a Kenya nĩ ngeneire na ngacokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo Mũkenya nguga ngũrĩkĩrĩria kugua harĩa njugire tũkĩambĩrĩria ndirĩ ndona program more important reke twaranĩrie ta this particular episode tondu andu aingĩ rĩu mona ũrĩa maũndũ marathiĩ nĩ politics na kĩ andũ ukona nĩ mena kĩhoru apana kenera gũtuĩka Kenya. Kenya is a beautiful place no share Kenya utige gwĩciragia no hau hanyu hau moikaraga koguo thiĩ another county thiĩ constituency ĩngĩ thiĩ Kenya handũ hangĩ thiĩ kũndũ ũtarĩ wathiĩ na wakinya kũu rĩ ũcere kũrĩa tourist maceraga kana andũ angĩ wone Kenya yaku nĩ thaka mũno. Bũrũri witũ nĩ mũthaka ndĩraumire na ndege kuma Nairobi nginya Eldoret na funny enough ndiakorire ona ndia research ndiakora kumbe ona Rift Valley nĩonekaga from the space. It can be seen from the space. I was so surprised nginya ndiakora nginya kwĩna nginya mbica. That was one thing that really surprised me. And last week so when I look at our country mwaki uthegeaga nĩ gwĩkĩrwo ngũ reke ithuĩ andũ anini rĩ twĩkĩre ngũ bũrũri ũyũ witũ na nĩ mwanjĩtwo no nĩguo mũnyitanĩte nginya TikTok keep it up tondũ mwaki uthegeaga nĩ gwĩkĩrwo ngũ na mũthiĩ na mbere mũkiugaga atĩrĩrĩ ĩno nĩyo kana nĩ waigua nĩ ũki ũrenda ĩra ikamba-inĩ thiĩ Eldoret tigĩra iria nyitithania we no anyua ũkĩna na iria ĩno nĩyo kana nitũ nwanyita na ona angĩkorwo mũndũ nĩ aragĩthi gũkũgũithia atĩ ũkamwĩraga niĩ ndĩ njongi kĩ njĩtĩi tondũ ndĩ Mũkenya. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa woni waku twetwo John njĩtĩi koguo ũguo nĩguo tũgũtũra tugaga atĩ ithuĩ tũgwĩtĩĩra maũndũ marĩa me maitũ. Thengiũ mũno Kĩnuthia thengiũ mũno Wagatua na ageni arĩa tuma nao thĩinĩ wa studio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwĩnyitana na ithuĩ thĩinĩ wa ndereti ya mũthenya ũmũthĩ niĩ hatirĩ maũndũ maingĩ nguongerera no ngũrĩkia na karũgano ka sekondi 5 he mwanake wĩrĩga gũthiĩ kũndũ atarĩ athiĩ ũrĩa umaga na ngari ũgathiĩ agĩthiĩ na kuguo kũndũ atarĩ ona athiĩ na kuo arona andũ mamumĩte thutha marageria kũmũrũgamia rĩu we tondũ wa gũikaraga hingo ciothe agĩciragia maũndũ negative rĩ areciria andũ aya marenda kũmũiya agagĩkinya maguta agathiĩ nao makongerera ihenya makageria kũmũrũgamia o rĩmwe akĩigua ngari agabaku aingĩrĩte mũtaro very deep rĩu ndarahota kwĩruta hau o acio mekũmũteng'eragia mamũkinya makĩmwĩra atĩrĩrĩ tũragũteng'eria utie gũthiĩ na kũu na bara ĩyo tondũ bara ĩyo nĩ ĩrĩga gwatũka na no mamũrutĩire ngari o mamĩoanĩire makĩmĩiga kando agĩcoka na thutha rĩu ainũka agĩthiĩ agĩconokete mũno tondũ eyũragia atĩrĩrĩ kaĩ ngũtũra nyonaga ũru thĩinĩ wa andũ wona ũru ũkũmareceive na ũru no niĩ ngũria Akenya atĩrĩrĩ wona Mũkenya ona wega nginyagia hingo ĩngĩ njĩtagwo Njeri wa Kamũtabarĩra nĩreke twaranĩrie.
wanyona ngikira ni gloves cihuthikaga thiini wa thibitari o muthenya ici nacio cietagwo vacuum cleaners icio ciothe urona o kala kana ororangi iri wira waguo na nikio tukunyitira hamwe na ndagitari Njega Kinuthia hwaini na nigetha hote gututariria tiriri maundu maria mekekaga thiini wa laboratory na makiria uhoro wigi blood transfusion turare blood bank turare thakame urerutaga na process iri geragera nigetha tuhote gutoka macio na maingi ndugetikire gutigwo hwaini nigetha tumenye maingi megi uhoro wigi laboratory kahindini ka miaka 10 tutire twaingira laboratory ritu ria mbere na tutingie ndohetukwo tutigicemania ndaugire tutire aragia undu uyu ri nĩ njũĩ ona nĩ tiete nĩ ndĩrenda gũkwarĩria ũngĩanjĩra na njĩra njega to nginya ũnjarĩrie ũru vileko we yoyo rĩu haha ĩkĩ rĩu we wa mwĩka rĩu nĩ atĩa no nginya we uma mũkenu nĩguo wahingũka aca tahũra mbica wĩnyitĩire broti gĩcũa-inĩ ũyũ nĩguo mweke waku wa kwĩgĩra na kĩa mwena wa gĩcũa-inĩ thĩinĩ wa Ocean View Ridge Vipingo kuma kwa Optiven tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Murang'a County hihi nĩ mwĩharĩirie nĩ mĩaka 10 ya gũikarania gũgũthomithia ona gũkenerera mĩaka 10 ya Inoro TV o tũgĩkũngũagĩra ũthii wa na mbere tunyitĩtwo mbaru na njĩra nene mũno nĩ Murang'a County Government tũgĩkũrehera Gĩkũyũ Festival na niĩ Seth the Fiesta Girl aka the Energy Queen turakorwo twĩna wa tabarĩra ya mwĩgangaro o gũkũ Murang'a. Yes, ona ni DJ Smalls gakorwo ndi gũkũ Murang'a nĩ mweri 19 December. Eni toima hau gũtware Mugithi Extravaganza na Gĩkũyũ Festival ita MC waku Mugithi ũtangĩtigithia tugakorwo twĩ live umaga inyasio ũtukũ mpaka tukĩringithĩria nyĩmbo nĩ njorua citũ ta Waithaka wa Jeni gũtũire gũkĩaga Gathee wa Njeri yabaite ngĩgwa ũine ũrũke Wanjiru wa Waya kuma wathiĩ Kariuki wa Kĩarũtara Henry wa Werũ Dennis Mutara Ng'ethesti Jeru Thiga na Shiro Ann FM na Inoro TV onao nĩ magakorwo kuo mwago see you at Ihora Stadium. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Umuthi nyitite helmet turathoma cikonainie na maundu megie road safety no horo konainie na uria ungigitira rĩrĩa wĩ thĩinĩ wa barabara na uria ungithondeka mbeca kumana na maundu megie road safety ndĩgũkũmena ũyũ wa Ngong Road County 047 Kanairo Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge. Madam wa Muyo twambĩrĩrie na kwenda kũmenya ũhoro wĩgiĩ harĩa connection ya utwarithia wa boda boda not boda boda utwarithia wa kibikibi aingĩ tũĩ kibikibi cia boda boda no nyende ũtigithũkanie kibikibi cia boda boda kibikibi cingĩ cia kawaida na kibikibi iria we ũtwarithagia. Rĩu rĩ kibikibi ciothe nĩ cia magego merĩ. Right. Tofauti yake yũkagĩra rĩrĩ mutwarithia wa kibikibi arahũthĩra yake gũthiĩ thabarĩ ciake gũthiĩ wĩra wake
ungiara huthira yake guthondeka mbeca guthukuma nayo nao ni ari aingi tuwi a boda either urakua mirigo acio nio tugaga makuaga parcels kana urakua andu acio nao nio boda aria makuaga andu kibikibi-ini ciao. Tofauti yayo ni atiriri, mutwarithia wa kibikibi iria kuruta wira wa biashara ri thirikari iri law yayo uria yugite. Wa mbere ni mari sako no ginya register na sako na license yake ni ya PSV. Mutwarithia wa kibikibi iri yake amahuthiro make ma guthie wira kana gucera guthie thabari hana hali ali license yake ni ya private. Right. Haya. Ne jowe mutwarithia wa kibikibi wakoro gitariria hau. No nyende ujire motivation ya gutwarithia kibikibi ni kwa ruti. Reke njuge ndajirie gutwarithia kibikibi ndena miaka 41. Ndeithie mundu ngiuraira ni akurite ndakurite na andu aingi ni majoka makanjira kana yari midlife crisis na gwiciria yari oyo no undu ungi ni ati ciana ciakwa ni ciakurite igakinya haria to ginya ngatindania nacio na ngaigua ndi miaka iyo nginyite ri ni ndirenda kaundu kangi exciting na hau niho ndaingiriire uhoro wa kibikibi no mbere tungicoka thutha muno ri ni ndageretie gutwara ngari cia rari ikigea goro muno na ngitigana nacio na ngiriganirwo ruko gore ndamenyire kibikibi ngimenya kibikibi ndigukorwo hana ngari ya rari tondu ngari ya rari no nginyo thi sports na warikia umige no kibikibi to nginya ndimige ndithia nayo wira ndithia nayo gucera ndithia nayo kundu kuingi ngiona kibikibi ni njega. Hareka tukeru horo wegie protective gears haha ni nyitete helmet tatwire fata wa gukorwo na helmet njega as a first priority kuri mutwarithia wothe wa kibikibi na the entire protective gear ikoragwo iri uriku. Ungirora kuringana na utafiti wa andu aria mekaga research ikuo nyingi muno kuma accident cia kibikibi ciumanaga na kuguthwo kiongo. Ungiuneka kuguru uneke guoko na handu hangi ni uguthondekeka na wikirwo hihi gacuma no hote gucoka kuruta wira waku wega no kiongo waguthwo maita maria maingi tukoragwo tukiaria ndeto cia mutigaire nikuo koguo tugaga ono ngikorwo ndugurite kindu kingi kindu kia mbere kugura wagura ukigura kibikibi ni helmet nigetha umenyerere ki mutwe waku. Tumete hauri mwiri itu ni uri very areas cikoragwo ciri hinya guthondekeka na ni ukuona nguo citu ni cikoragwo ciri na extra protection ni undu wa areas ta icio. Wa mbere ukigwa thi twatigana na kiongo ugwa thi na ciande ugakora jacket iria twikiraga ri protection ikiragwo elbow igekirwo kiande na spinal cord na andu aria mahuthira kibikibi iria twita sport bike cia kumerera ni makona padding haha tondu breaking ya kibikibi iyo kana injury ya kibikibi iyo nayo ni ukaga niki ni uko ni makuhiriirie itangi muno koguo aguthwo na kio githuri gikagutha no andu aria tutwa iria turungi uguo ri haha muno hatikinyagirwo haria hakinyagirwo muno niki ni haha ukigwo ukaguthwo ni handlebars koguo ni ugukora kuringana na kibikibi iria utwaraga no ria kibikibi iyo yethondeketwo na muikarire wayo gia yaku no nginya itwarane nayo tondu exposure ya accident na injury iringanaga na kibikibi iria uratwara. Kuma hau ni turi maru kare mahiti gatithondekekaga wega na nikio twikiraga indo citagwo knee guards kana ugure mufuto wina knee guards thiini tuthiete thi maguru the ankle is a difficult place na ugukora kiratu njoe kimwe kiratu gia kibikibi mutwari wa kibikibi ni gikoragwo na protection around the ankle na haha ona ho hena metal protection ya kugitira ati ungikurukia kuguru riria urathie kugwa
wagutha to kuguru ni kugukuhutia thi twara twaku ni tumenyere ni tumenyerere riria ringi tugwaga uguo na tuka slides na kuanko cia kuni na shira indo ciothe cia gwikira na kibikibi iringanaga na iria uratwarithia no twari uria wikaga koguo ni kuona ciri tofauti mu right gucia ndathikiriria riu the entire protective gear ya mutwarithia wa kibikibi no riu thina uria wiho ni ho ndenda ukorwo giteithia andu aitu ni challenge indo ici kugia goro cigakorwo andu ni maretigira muno gucigura tondu ringi cikire na goro ta mutaramu na mundu higirire maundu maya ta tutaririo na mundu angiika mutwarithia robothe wa kibikibi gutigirira ati na affordable protective gear hau auga nima nguo cia kwigitira cia kibikibi iria njega iyo ndiri raithi uguo ni horo wa ma no undu umwe twikaga guku gwituri ni ati ni tuheanaga lipa pole pole plan nigetha tuteithie mutwarithia wa kibikibi kuhota kugura nguo iria ciagirire cina ugitiri wa ma na uriria mundu a decide ni akwenda guthie gutwarithia kibikibi ri ni tu adviseaga mundu ugithie cukuru weke budget yaku ya cukuru na ya gia na twanjie kwika atia wajie kugura gia cicio otene undu wa keri woka gwitu ni tugutariria kiria urabatara tukwire fitting uria hana ni tugugwitikiria ku fit na tuguthomithie nigetha ugure kiria kiagirire tondu wahota gukora atiriri mundu umwe arahuthira kibikibi yake guthie thabari nini ya wabici na gucoka no rio ngi ahuthira kibikibi yake ya guthia Githumo guthie Kitale guthie Mombasa andu acieri ugitiri uria marabatara ri ngucio ni tiganite hanini na no guigutigithania nambe so mundu oka ni tukumutariria kiria kiraringana no twarithia wake na kiramuhe ugitiri wa ma na ni tugukuhe lipa pole pole right kuria andu nao maiginoaga muno horo wegie nguo cia kwigitira kuna mundu ucio arathioro uguo tatwire hihi akoragwo ari ugwati wa maundu ma muthemba toriku ugwati uria munene kwaga gwikira nguo cia kugitira ni ati we ni tawauga ni ndetikira gukua tondu tugire akorwo ndugwikira helmet injury cia kiongo itithondekekaga maita maria maingi uguthitwo kiongo mundu ucio ndahonaga na honari ni agukorwo na thina munene hihi no aguikarira wheelchair ungiguthwo mugongo une hindire ya spine ona guo no guo ungiringithania thogora wa nguo ici na thogora wa thibitari ona we Njoroge ni gwitikania nani kaba kwigitira exactly right indo ici muno darara ndona ciumite mabũrũri-inĩ ma nanja na ndiũĩ kana nĩ ũhoro ũramugia tanyitite thĩinĩ wa sector ĩno atĩ Kenya gũtirĩ na kĩganda kĩngĩhota gũthondeka standard kana ikĩro cia mũthemba wa helmet teno mũreciria challenge nĩ wagi wa raw materials nĩ investors kwaga kũigĩrĩra kana nĩkĩo kĩna thĩna reke njuge indo ici iria certified nyingi ciothe ni macumaga mabũrũri ma nanja na ucio ni undu umwe ugu contribute thogora-inĩ wa kiria turendia na no twende muno indo ici thondekwo bũrũri uyu niguo icoke igie raithi hanini na andu othe mahote guciikira na kwa afford maundu maria matumite tutigakorwo tukinyite hauri ni maundu ma technology njuge na raw materials tondu ona cio ciku moja muthondeki uria guthondekera guku ona kiararuta raw materials ke ja akarehe na technology no njoke nyongerere atiriri tutire tige thutha na tutiagite gwiciria uhoro ucio ni tuonete iganda cianjitie guthondeka helmet bũrũri uyu na twina maheo support iria yagirire kumania na thirikari ni tugukura na tukinye haha na muthenya umwe tutigetia citunja biashara ya kwendia nguo ici cia kwigitira utorithia wa andu thiri generally ihana atia entire ta mundu kuretwo thiini wayo ri ugitariria ri ni njega ni rariha ina baita ihana atia nguga atiriri ngiingira biashara-ini ino ri ndaingirire mwaka wa 2021 na andu aria twendagia nguo cia ugitiri watwaria kibikibi twaria nini muno 2021 umuthi no njuge ni nyonete ni tukurite ni industry irakura
na ungiona industry irakura ni kuga atiriri andu aya matwarithia kibikibi onao ni marakena ni gukorwo ni marona handu mangikate mangigura nguo njega cia utwarithia wa kibikibi. So that is a positive thing. Twendagia safety, mundu ndakage kumikira ati tondu ni acienda gukorwo ari muthaka, na ukiendia kindu kibataranite ithu na ndagitari hati tofauti. Tutirathondeka murimu ithu tureka atia turaruta wira wa ugitiri, right, kuriha bili ya thibita kana kunyihia bili ya thibitari. Faida ti nene kuringana na ati indo citu ciumanaga na nja na thoko ya indo ici ni nini, tondu ungicompare population ya Kenya na population ya andu aria matwarithia kibikibi ni ukuona ni kanini muno. So mwena wigie faida ri ni nguga kafaida ni kanini muno. No undu uria mwega ni ati thoko eno ni irakura na ni turona igikura, andu akwendia ni marongerereka na andu akugura ni marongerereka. Andu aria matwara kibikibi ni marekate ni maretikira kugura indo ici ona matakuingiha aria matwaraga already ni maretikira kugura. Tugithi kurikiriria ri ni horo wigi indo itakinyanire ikiro, indo fake, tatutaririe mundu angirora ki nigetha a confirm helmet kana kiratu ona kana the other protective gear mundu aragura ni kinyanire ikiro, tondu kindu kina original gitiaga kindu kina kana kina counterfeit kana fake. So tatwire mundu abataire kurora ki riu ri kuri brands iria ciendetwo muno na ciuikaine Kenya. Kindu kiri kugia ritwa riega guo gikagwo ki counterfeit. Exactly. Ni turi ingi iria citari certified no nacio no ciukaga na maritwa macio, ugakora mundu ni auka akwire helmet iretwa no nduri wa migo. Undu wa mbere twira mundu ni atiriri, ungikorwo ni wona helmet na wahe ritwa riayo ri aba wigire mutandao. Brand strong yoekaine investete wega hari uthondeki wa indo ciayo ina presence online. Ni ukuona Instagram, ni ukuona website, ni ukumakora ku. Number 2, helmet ici ciothe ciukaga na certification na haha thutha. Rora helmet yaku ati ina sticker yaku gani ekitwo atia ni certified tu. Ino ina certification igiri, ina DOT, Department of Transport American, na ina ECE which is European standard. Tofauti ya ici igiri ni ukona teno ri ina ciothe igiri na ni uguthi ukorenge ina ECE peke yake. Mwene brand ino agikorwo ni endagia thoko cire na European market na American market no ginya ekire certification. Koguo ni twira muguri muhuthiri wa indo ici ndugatengere kugura utekite research ya kiria urenda kugura nigetha u make sure besha ciaku ni cia kugurira kiria kiagirire. Thank you. Thank you so much Madam Mwamwe, tokena muno na ndakena watuhe. Thank you so much. Murori gucia no agithoma maundu makonainie na uria ungiona nguo njega cia umenyereri wa utwarithia wa kibikibi na no wakeigua ona nginyagia ni biashara njega ungiambiriria na baita no koroti nene no ndungikiagia chai na rindathi riaku thiini wa biashara iyo. Ngucia ni twakimenya maundu maingi makonainie na nginyagia kumenya kindu original na kindu counterfeit macio mothe no wakorwo gitaririo. Riu ndio no ndonge ngwika ngwikira oro helmet ino umuthe ngwira my driver waigua ainukia mutoka umuthe ndirainoka na kibikibi. Ni Ngatho Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge tuthie na mbere kurima. Asante sana. Kawaida. Ala,
kare ucio moigaga nĩ thiri Eni, thiri nĩ mũtu ũyũ wa nice ũrĩa wĩ 100% extra premium. We, ndukahenio na nduga confuse wo. Bei yaguo ĩthĩ biũ. Nyingĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka #1 kũrĩ premium ciothe bũrũri-inĩ. Mũtu ũrĩa wĩ 100% original extra premium ũkũheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mũtu wa nice extra ngano ũkũheaga mandathi, geki na sabasi njororo na ciecama. Naguo mũcere ũrĩa ũtongoretie bũrũri-inĩ nĩ nice pure pishori kuma nice rice millers. Mwea. Nice na nice extra premium. Yesu kazaliwa, tumwimbie kwa furaha. Haleluya, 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 haleluya. Kupata wimbo huu Bwana Yesu kazaliwa kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *343#. Kumbuka sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Murang'a County ehi ni mwehariirie ni miaka 10 ya guikarania guguthomithia ona gukenerera miaka 10 ya Inoro TV o tugikungwagira uthii wa na mbere wa county ya Murang'a. 021 ni nyumbani, we are coming live. Tunyititwo baru na njira nene muno ni Murang'a County Government tugikurehera Gikuyu Festival. Nani says the Fiesta Girl, aka the Energy Queen. Tugakorwo nawe thĩinĩ wa tabarĩra ya mwĩgangaro o gũkũ Murang'a. Yes, ona ni DJ Smalls gakorwo ndi gũkũ Murang'a ni mweri 19 December. Eni tuma hau gũtware Mugithi Extravaganza na Gikuyu Festival. Ita MC waku Mugithi ũtangĩtigithia. Tugakorwo twi live umathainĩ cio ũtukũ mpaka rũciũ. Tukiringithĩria nyĩmbo nĩ njorua citũ ta Waithaka wa Jeni, Gũtũire gũkĩaga Gathe wa Njeri, Jabaite ngĩgwa ũine ũrũke Wanjiru wa Waya, Kuma wathiĩ Kariuki wa Kĩarũtara, Henry wa Werũ, Dennis Mutara, Ng'ethe Steve, nĩgenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku Njerũ Thĩga na Shiro Ann. Ngata yaku hana ya nyũrũyũ. Amemereke Inoro FM na Inoro TV ona one magakorwo kuo. Mwago, see you at Ihora Stadium. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Tumana kariko ati wona cihanda thaa 10 cia hwaini ni nguka na matemo ma mohoro nimo maya njitagwo wa Werũ wa Nyambura. Tukiambiriria kaunti-ini ya Kiambu, muthikabu wa kanitha wa AIPCA Diocese ya Gatundu ya Rũgongo Simon Karatu riu augite ati ndangĩrira ni maundu maria mahanikire muthi wa kiumia hindi igongona ria harambe ya kanitha ucio kiharo-ini gia thukuru wa muthingi wa Igegania. Augite ona gutuika aria meyohire itambea cia kanitha ucio ti arumiriria guo, itambea icio cire na ngurani nene na cia kanitha wa AIPCA na ciathondeketwo ni andu amwe kwimathira ngumo ya giuteti. Athiite na mbere na kuga igongona riu riatabanirio kiharo amu ni matanyite nditimurano ya uteti na matingiahotire guthurima mundu o wothe waingiraga kiharo-ini na ati maundu macio makihanika kanitha ni yarikitie igongona riario. Mambo inakuwa mawili, kuna jambo nzuri na jambo baya, lakini tegemeo letu
Tulikuwa tujenge hii kanisa na tumalizie, maana tulikuwa tumeshindwa. Na kwa macho yangu na yale ambao tumekuwa na wao, hakuna mtu ambaye aliona watu wakipigana, kuna mtu aliona watu wakilishiana maneno. Ijapokuwa kuna watu wengi ambao tuliona walikuwa wamefuga vitambaa ambazo zilikuwa zinaitanishwa na kanisa. Lakini mzuri niseme kwamba mimi nawaombea tu. Kama wale walikuwa wamevaa vitambaa, labda walifurahishwa na hizo vitambaa zetu za kanisa. Na ningesema kwanza, kama wanataka kufuga hizo vitambaa wakuje. Kitambaa inakuwa muhimu na inakuwa mzuri wakati imeombewa. Sasa ukitoa tu kwa soko unajifuga, inaonekana tu kama shuka, kama ingine tu ambao mtu anaweza nunua na kujifaa naye. Bali ningewaombea kama wangetaka kuja kanisani, kama walifurahishwa na kanisa la PCA, ndiposa labda walikuwa wanajifuga ili waonekane kama wana PCA. Wako karibu sana wakuje, tuwaombe, tuendelee na kazi ya Mungu. Komishoni ya kuhurana na ungumania nirutire mukana mururu kuri matereba na maabithaa a borithi aria mekunyitikana magikuruhania na ciiko cia ungumania barabara-ini. Murugamiriri munene wa komishoni ino ithuiro ria bururi Eric Gobe augite maabithaa a komishoni ino megukorwo cemba barabara-ini itiganite gutigirira matereba mena uigiririki hatari kuiga thii ugwati-ini riri namba ya mitino ya barabara ithiite na mbere na kuongerereka. Tuwachunge wale abiria ambao tunabeba. Hakuna haja wewe unafanya makosa, unabeba gari ambayo inabeba watu kupita kiasi, kisha unatoa hongo ili uweze kukwepa sheria na hatimaye unaua watu. Kwa hivyo mtindo huo ambapo madereva wengi are driving people to death unatakiwa ukomeshwe. Na hili jambo hili lifanyike, lazima kila mshikadau atekeleze wajibu wake. Wakati asasi hizi zinatekeleza majukumu haya, inatakiwa ikumbukwe kwamba pia wananchi ni baadhi ya wale washikadau ambao wana jukumu kubwa ya kuzipunguza zile ajali ambazo zinatokea katika barabara zetu na kusababisha vifo vya watu wengi. Ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na thabarĩ nyingĩ cia barabara nĩ ũndũ wa thigũkũ cia Christmas na mwaka mwerũ, thirikari nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara ya gũthingatithia ũrũmĩrĩri wa mawatho ma barabara nĩguo kũnyihia mĩtino ĩrĩa ĩracũngĩrĩria ikuũ na nguraro. Matereba na athii a ngari kĩũmbe na iria cia ũkui wa mũingĩ maga kũrũmĩrĩra mawatho mahota gwĩkora gĩturenge-inĩ gĩa kũhũrwo faini kũringana na watho wa barabara wa mwaka wa 2016. Wangui wa Mwangi ni aratumurikira imwe cia faini iria watho-ini uyu ciigie mahitia manini barabara-ini. Rĩrĩ ũrugarĩ wa thabarĩ cia thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ ũrĩ igũrũ, thirikari nĩ yanĩrĩire kũnyitia ũthingatithia wa mawatho ma ũhũthĩri wa barabara nĩguo kũng'ethanĩra na mĩtino na kũnyihia ũhoro wa ikuũ iria cionekete gũthiĩ igũrũ mũno. Maabithaa a borithi, a NTSA na a EACC hamwe na arĩa a magoti megũkorwo barabara-inĩ gũteithania gũthingatithia ũrũmĩrĩri wa mawatho na mũno watho wa traffic wa 2016 ũrĩa ũratarĩria mahĩtia manini ma barabara na faini iria agarari mabatiĩ kũhũrwo. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ marũa ma ũtereba, gũtwarithia ngari ũtarĩ marũa maratwarana na mũthemba wa ngari ĩrĩa wĩnayo ũbatiĩ kũhũrwo faini ya ciringi 3,000. Gũkorwo ũterũhĩtie marũa maku ma ũtereba, faini ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ ciringi 1,000, na kwa gũtwara ngari ya ũkui wa mũingĩ ũtarĩ na marũa ma PSV, faini nĩ ciringi 5,000, na kwaga gũkorwo ũkuĩte marũa ma ũtereba kana kũrega kũmonania wetio nĩ faini ya ciringi 1,000. Harĩ wagĩrĩru wa ngari, kũnyitikana ngari ĩtarĩ namba kana ĩtekĩrĩtwo namba ũrĩa kwagĩrĩire ũbatiĩ kũhũrwo faini ya ciringi 10,000, nayo ngari ĩngĩkorwo ĩtarĩ marũa ma gũthũrimwo ũbatiĩ o kũhũrwo ciringi 10,000. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũrũmĩrĩra marũri ma barabara, kwaga gũtĩĩa rũri rwa barabara nĩ ciringi 3,000, kwaga gũtĩĩa mwerekera ũrĩa ũraheo nĩ abithaa wa borithi wa barabara arĩ wĩra-inĩ, faini nĩ ciringi 3,000, na kũrũgamio nĩ mũborithi wa barabara ũkarega, faini nĩ ciringi 5,000.
kuria atwarithia a nduthi ario nao megũkorwo makĩmũrĩkwo makĩria nĩ wagarari wa mawatho ma barabara. Watho ũyũ wa traffic wa 2016 ugĩte wanyitwo ũkuĩte makĩria ma mũthii ũmwe faini nĩ ciringi 1,000. Gũtwarithia njĩra-inĩ ya athii a magũrũ faini nĩ ciringi 5,000. Gũkorwo ũtarĩ na indo cia kwĩgitĩra ta ngũbia faini nĩ ciringi 1,000 na mũthii waku wakorwo atarĩ onake faini nĩ ciringi 1,000. Wanyitĩkana ũkĩrĩtie ihenya rĩrĩa rĩbatanio tu. Wakĩri na 6 nginyagia 10 ũhũrwo faini ya ciringi 500 na kuma 11 nginyagia 15 ũrĩa faini ya ciringi 3,000 na ũngĩkorwo nĩ ũkĩrĩtie na makĩria ma hau nginyagia 20 ũbatiĩ kũrĩha faini ya ciringi 10,000. Ũrĩa ndereba ũngĩnyitĩkana ũgĩtwarithia ngari ũrĩ thimũ-inĩ faini nĩ ciringi 2,000 na gũkorwo gĩcunjĩ o gĩothe kĩa mwĩrĩ wa ndereba kana mũthii kĩrĩ nja ya ngari faini nĩ ciringi 1,000 na gũkorwo ũtohete mũcibi faini nĩ ciringi 500 na ngari yakorwo ndĩrĩ mĩcibi oro mũcibi ũrĩhĩre ciringi 1,000. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nayo ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ yanĩrĩire mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩguo kũgitĩra mĩoyo ona indo cia mũingĩ makĩria mahinda-inĩ maya ma mambura. Makĩgathĩka mĩtaratara ĩno no morĩtie ene matuka ona nyũmba cia ikenero kũnyitanĩra na maabithaa a kũiga ũgitĩri nĩguo gũtigĩrĩra Akenya ona agendi arĩa mekinyĩtie gũkũ bũrũri-inĩ nĩ maheo ũgitĩri wa kũigana. Wambui wa Macharia arĩ na riboti ĩno. Rĩrĩ tũrikĩte kĩmera-inĩ kĩrĩa gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ mohaga thabarĩ merekeire mambura-inĩ ma thigũkũ ya Christmas na ya mwaka mwerũ. Ciĩko cioha gũkuua ũgitĩri ona wagarari wa mawatho ma barabara ndũkoragwo ũrĩ ũndũ mũgeni, ũndũ ũrĩa ũigaga mĩoyo ya aingĩ hatĩka-inĩ. Ũndũ ũyũ nĩguo ũtũmĩte ministry ya ũgitĩri kuoya makinya matiganĩte kũrĩa ceceni ya hamwe ya honge cia ũgitĩri yũmbĩtwo na ĩrĩa gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria gũthũrima ũrĩa ũgitĩri wũikaire ona gwĩtĩka na ihenya kũrĩa kuonekana kũrĩ na thĩna. Maabitha ũgitĩri kuma honge-inĩ itiganĩte magũkorwo cemba icigo-inĩ ngũrani na gũkinyanĩrio ũndũ ũyũ, rũhonge rũrũ rwathĩte maabitha othe arĩa mararĩ rũtha gũcoka wĩra, kũrĩa maabitha mbirarũ nao magũkorwo magĩteithĩrĩria kũiga ũgitĩri rĩera-inĩ. Mabarabara-inĩ rũhonge rũrũ rugĩte maabitha a trafiki magũkorwo magĩteithĩrĩria gũtigĩrĩra gũtirĩ na mũhatĩkano wa ngari, noho makorwo magĩteithania na maabitha kũhũrana na ungumania gũtigĩrĩra gũtirĩ maabitha ma kwamũkĩra mahaki kuma kũrĩ arĩa mageria kuna watho. Rũhonge rwa Nakada rũgĩtongoria maabitha aya kũhĩtana na endia ona arugi a njohi ngananie arĩa marĩ na itanya rĩa kwĩguna kĩmera-inĩ gĩkĩ no manĩrĩire kũhĩtana na ikundi cia ekinaĩ iria ireyũmba mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Gũkinyanĩria maya mothe, ene matukoro ũndũ ũmwe na ene nyũmba cia ikenero morĩtio kũnyitanĩra na maabitha borithi na nĩguo maheo ũgitĩri kũrĩa kũrabatarania. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Mũingĩ wa matũra ma Mũhonia na Karũngũ wodi-inĩ ya Ngobeti kaunti-inĩ ya Laikipia rĩu nĩ kũhũmũka mĩnoga ya gwetha ũrigiti thutha wa thirikari ya kaunti ya Laikipia kũhingũra thibitarĩ itũra-inĩ rĩa Mũhonia. Aikari aya matarĩirie gĩkeno kĩao makiuga nĩ marathiaga ng'endo ndaya gwetha motungata maya ĩndĩ rĩu thibitarĩ ĩno nĩ kũmahũthĩria mathĩna maya. Gĩthũi wa Wairimũ arĩ na riboti ĩno. Aikari aya maroikarĩte mĩaka 27 kuma rĩrĩa thibitarĩ ĩno ya Mũhonia yambĩrĩirie gwakwo na ihinda-inĩ rĩrĩ rĩothe maratũraga ona matanya atĩ nĩ kũrĩka. Andũ a Mũhonia ona tũngĩaga maũndũ maingĩ na Ngobeti wodi yothe twĩna thibitarĩ kũndũ twatwĩte twĩrĩtwo thirikari cianoka cigatwĩrĩra no itirĩ ciahingia. Me at my age now I'm 65. Koguo nĩ ndĩrona nĩ pressure rĩu koguo ndirĩthiaga karĩmĩ-ĩno kũgĩra ndawa cia pressure ndiũkaga haha hakuhĩ. Thutha wayo kũhingũrwo nĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene kwamũkĩra motungata matiganĩte ma ũrigiti, ũndũ ũrĩa ũronania nyota ũrĩa maratũire naguo wa kũrigitĩrwo hakuhĩ. Tatimia rĩ ngona harĩ hega rĩu ona ndĩrera mũtumia wa mũriũ wakwa atĩrĩ ona kana ũreka ngĩrĩ rĩu tũtigũthiĩ nyĩrĩ. Maugĩte kũraritũhaga makĩria rĩrĩa magũmĩrwo nĩ ndwari cia hi na hi kana atimia makĩheo ciana nĩ amu thibitarĩ irarĩ kũraihu nao. Reni tulikuwa tunaenda hospitali upande wa Karimino au Garingiro au saa ingine tunaenda upande wa Nyeri. Hata tunaenda PGH hadi sana sana usiku, lakini wakati akina mama anataka wako na mimba anataka kuzaa
tulikuwa tunapeleka Nyeri PGH na makiria nginya tuna maternity na governor no atwirira makiria au ni tugwetha budget ya gwaka maternity nigetha andu arĩa marigicĩirie itura rĩrĩ matigage gũthiaga Nyeri mokage haha tugagĩkorwo na handũ ha kũgĩa na twana. Nĩ ngoranire na mũndũ specialist wa kũmenya atĩ pressure yakwa nĩ agĩrĩirwo kuheo ndawa different na ĩrĩa ndĩranyuaga. Niĩ ngona nĩ ndeithĩkĩte ona andũ a itura ritũ nĩ mateithĩkĩte tondũ na hoya tũreranaga atĩ tutigacoka gũthiĩ Karigũ-inĩ no hanene tũcoka gũthiĩ Karĩmĩnũ tũcoka gũthiĩ Mũhonia. Gavana wa Laikipia Joshua Irungu nĩ atarĩirie kĩoneki gĩake gĩa kũrehera mũingĩ motungata ma ũrigiti hakuhĩ. Kuma Jumatatu nginya Friday aikari a Gobet, aikari a Mũhonia, mundu wothe angĩtuĩka nĩ akubatara uteithio wa thibitari nĩ arĩũkaga gũkũ na gũkũ nĩ kwega nĩ tondũ na nĩ arĩhota harĩ bata aheo rifaro nĩ arĩhota kũheo rifaro agathiĩ level 4 ya kũrĩa Ramuria ona kana gũthiĩ na Nyuki ona kana gũthiĩ thibitari ĩngĩ ya level 4 au mĩte gũkũ thibitari ĩno. Thibitari ĩno ĩgũkorwo ĩgĩtangĩkĩra mĩrimũ mĩnini gũteithĩrĩria atumia aritũ makĩheo ciana oro hamwe na ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Gĩthui wa Wairimu. Thaa 10:13 hau niho tũgũtirĩhĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ. Mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra ona ciehanda thaa 1 na thaa 3 kahinda-inĩ gaka nĩ ihinda rĩa gwĩkĩra twaraba nĩguo tũrĩke kĩharo thĩinĩ wa tabarĩra ya Mwĩgangaro ĩrĩa ũrehagĩrwo nĩ Ses Jonato Gĩkonyore, Nyambura wa Kabũĩ na DJ Smiles. Handũ-inĩ handũ rĩothe twanyitanĩra nao gũkũrehera ũmemerekia ũyũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũgĩtongorio nĩ Regina Wanjikũ wa Mwaũra. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Here's how you can request for a mobile loan on the new KCB mobile app. Click Apply Now, confirm your loan limit, set the amount, download the new KCB mobile app today. Niwe otumaga ngoro yakwa ikenerere baba njegeka ngoro yakwa ikene mwendwa ngĩmũhe kiri maitũ kũmũhe igĩrĩ tunashangilia kuimba ni furaha tumepata Kristo nemoshiare Cristo. Wait. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you.
Shadia Juja Farm, Shadia Juja. We serious about Juja Farm in Jerusalem. Juja Farm, ni komodo marahanika. Christmas ye no. Fahari homestay na offer ya kulikia mwaka ya 695,000 o broti. Gutengera na turatengera tondu farafara nirekeri urami riu ninywe kuma Juja Farm kwenderea ene gutukinya na rua broti stana thira title deed cierede na kuona broti ni free na gukinya ndeka 22 kuma Thika Super Highway kwa uhoro makire tuhurire thimu namba 0704 0001 kana tucerere Eastern Bypass iguru ya Naivas ya Kamakis third floor room T7. Hihi niki kiamũranagia cukuru cia Medical and Health Sciences cigakorwo ciĩhotanĩire kũiga meciria harĩ ũgima mwega wa arutwo, kũmenyerera arutwo aitũ, mathomo na ũthuthuria wa gĩkĩro kĩa igũrũ, gĩtĩo kũrĩ arutwo aitũ, kũrutithania wĩra na mũingĩ, marĩhi mabacĩrĩre, gwĩkĩra arutwo aitũ hinya wa gũthiĩ na mbere na ũigananu ikĩro-inĩ cia mathomo na marĩhi. Karibu Imperial College of Medical and Health Sciences. January 2026 intake nĩ ĩrathiĩ na mbere campus-inĩ citũ cia Thika na Naikuru. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Jumamothi ni atariki 13 mweri uyu haria igoro cianyu na meciria mwamukire ndomereri ya utheri wa uhoro wa ma kuhonoka ti undu muritu kuhonoka no gutiga gwika uru wanjie gwika wega. Ambassador Kim Kimwa True Assembly Ministry ni ndungate thuretwo na igatumwo ni Ngai na ikamurehera kiugo kia Ngai ya gutuma mucenjie migendere na kumuhariria guka gwa keri kwa muhonokia Jesu Kristo. Te wateithia andu aria matari no hoti maundu maria egwika muturei-ini waku na no wirorere nginya Biblia wone mundu ta witagwo Cornelius. Ni Jumamothi ya tariki 13 wa Dithemba mwaka uyu kwambiriria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rucini thiini wa Inoro TV. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Mad thing, no.